Kenya na Western Region. Sababu wanajua kwamba Mlima Kenya na Western Region ikishikana, yeye ameenda nyumbani. That is why unaona hakubali ama wala aruhusu mikutano yoyote ifanyike katika Mlima Kenya na Central Region. By the way, na kule Western Region. Tukiendelea, Western zilikuwa zimeshikana wakati wa Kibaki 2002. Unaona kama inaweza jirudia in any way? Mimi nakuhakikishia umaarufu wa William Ruto katika Western Region ni chini sana. Yani sisi watu wa Western Region tunataka aende nyumbani haraka sana hata kuliko nyinyi watu wa mlima. Sisi tumeshaamua kwa sababu yeye ameshaua economy yetu kabisa, ameua kabisa. Hakuna kitu inaendelea kule Western Region. Ameiba kila kitu. Na vile nilikuwa nasema, William Ruto sio mtu ule wa kukuza. Akikuja hapa Inoro, badala ya kuja hata kama anataka kuiba, aibe ile profit watu wanalipa ya advertisement, ile pesa kidogo watu wanalipa hapa Inoro. William Ruto akiingia hapa Inoro leo, ataiba hii microphone aende nayo, aibe hii computer yako aende nayo, mixer yako. Yeye sio mtu wa kujenga chochote. Kukuja kule Western Region, kila kitu imesimama. Hata ukiangalia sasa hivi hapa Mlima Kenya, na mimi ningependa watu wa Mlima Kenya wanisikie vizuri sana leo, kwamba there is a strategy na kuna plans ambazo zimewekwa vizuri sana kumaliza watu wa mlima. Na hizo plans zinakuwa executed step by step. Na zingine zinatumika na watoto wenyu wa kule mlima. Jambo la kwanza ambalo William Ruto ametaka sana kufanya wakati aingie katika kiti ni kuhakikisha kwamba ametoa watu wa Mlima Kenya katika uongozi na katika utawala. That is why uliona vile aliingia, alianza kutafuta wale watu ambao Uhuru Kenyatta alikuwa ameweka kwenye viti hapa kwa serikali, zile key positions, akatoa vijana wenyu wote. Akimaliza hiyo, akajua kwamba huyu Rigathi Gachagua ndio ameanza kuweka hawa watu wa Mlima Kenya pamoja. Akahakikisha kwamba Rigathi Gachagua ameng'atuliwa. Ukijiuliza leo makosa ya Rigathi Gachagua ni nini ambaye alitolewa katika kiti, mpaka leo mimi sijui. Lakini ilikuwa mpangilio ile kubwa ya kuhakikisha ametenga jamii ya Wakikuyu na jamii ya Mount Kenya in general kutoka kwa serikali na kwa uongozi. Baada ya kumalizana na wale key leaders wenyu katika parastatal, katika public service, akaenda tena akamalizana na Rigathi Gachagua, akasema hawa majamaa ndio tuweze watoa kabisa. Ni lazima tuangamize uchumi wao. Umeona Rigathi Gachagua alikuwa amepewa nafasi ya kupigania coffee and tea reforms na milk. Yeye akajaribu sana kuhakikisha, anajaribu sana kwenda kutimiza ile ahadi. Unakumbuka William Ruto alikuwa ameahidi kwamba kutakuwa na guaranteed minimum returns. Hiyo ni ukweli kabisa. Zile ambazo alikuwa anasema kwamba bei ya maziwa itakuwa 50 shillings. Sasa hivi bei ya maziwa ni 39.4 shillings. Yeye anataka kwanza, anajua hiyo uchumi yote ya kule juu. Kiongozi wenyu Uhuru Kenyatta, mnajua yeye ameweka investment mingi sana katika mambo ya maziwa. Mnajua mtu wa chini hapo Mount Kenya hakuna boma haina maziwa. Akasema ndio tupige hii kitu, ni lazima hii maziwa tupigane nayo vita. Ukaona mambo ya coffee, mambo ya tea, Rigathi Gachagua akijaribu kufanya hiyo maneno kama deputy president. Rigathi Gachagua katupwa. Ukitaka kujua maneno haya ambayo nakuongelesha ni ukweli, sasa hivi Kindiki ni deputy president. Mbona hajapewa hayo majukumu ya coffee, tea and milk? Hiyo according to executive order ambayo ilitolewa na rais, ilikuwa jukumu la deputy president kuangalia maneno ya coffee, tea and milk reforms. Lakini sasa hivi Kindiki amepewa kazi ya kubeba pesa kwa gunia na kupatia watu kama handout. Ile maneno Mount Kenya hawajazoea na hawataki ni mambo ya kugawiwa pesa kama maskini. Hawa wamezoea kupewa kazi na kuhakikisha kwamba wamejipatia empowerment yao through kahawa, through tea, through mayai, through maziwa. Lakini saa hii imefika mahali deputy president mzima akikuja kule Mount Kenya ati anakuja na pesa. Jana uliona mambo hiyo ya empowerment, watu wanapata shilingi 1,000 ama 2,000 kama kikundi. Hiyo ndio maneno Mlima Kenya walikuwa wanataka. Baada ya kumaliza kudeal na maneno ya uchumi ya Mount Kenya,
Umeona ameenda sasa kutoka kwa ile macroeconomics amekuja kwa microeconomics. Ni biashara za watu wa Mlima Kenya hapa Nairobi, ule mtu wa hardware, ule mtu wa kuuza kitu kule Kirinyaga Street, ameenda kule. Ndio unaona wakati wa maandamano anaenda anabomoa, anatuma goons wanabomoa biashara zote za watu wa Mlima Kenya. Hii maneno ni strategy ile ambayo wameshapanga, the biggest strategy ya kuangamiza jamii ya watu wa Mlima Kenya. Akajua vizuri sana, baada ya kuwamaliza kiutawala na amalize kiuchumi, ile makro ya maziwa, kahawa na chai, atakuja kwa watu wenyu hapa Kirinyaga Street, amalize wanabiashara, hizo supermarket zenye ziko Embu, Meru, zimalizwe zote. Akimaliza hiyo, anajua sana watu wa Mlima Kenya ni watu wa kujipigania. Vijana wao ni vijana na ni wajukuu wa Maumau. Akajua hawa vijana watajipigania, akaamua kuwamaliza hao vijana. Kwanza, akaregesha pombe ile mbaya. Wakati Rigathi Gachagua alikuwa kwenye kiti kama deputy president, yeye alikuwa anapigania maneno ya pombe. Alikuwa anasema pombe haramu mpaka iende nyumbani. Pombe haramu haitauzwa kamwe Mlima Kenya. Lakini angalia sasa hivi, tangu Rigathi atoke, niambie siku hata moja Kindiki amepigana na masuala ya pombe. Wameregesha ile pombe halali, ile pombe ya kuharibu watu matumbo, vijana wetu wakufe. Hamtakuwa na generation, kwa sababu there is a strategy ya kuregesha pombe mbaya. Baada ya hiyo, amesema kwamba anataka kutumia sasa hao vijana hao waende kwa maandamano huko, wakwe goons pale kwa maandamano, alafu tena ashike wale vijana na hawaweke charges ambazo hawezi toka kwenye prison. So wale vijana wenyu wa nguvu, wenye wanaweza pigania ukombozi ya watu wa mlima, wako prison. Tofauti ya William Ruto na mkoloni ni rangi peke yake. Hata kama tusiongee sana ya William Ruto, lakini yeye kama rais anajua hamna plan. Lakini unajua plan yetu hakuna. Acha nikwambie, na mimi nasisitiza, tuko na plan. Plan yetu ni kumuondoa kwanza, because he is agenda number 1. Yeye kwenda nyumbani ni plan number 1 ya Wakenya, kwa sababu kama bado William Ruto ako, hakuna kitu itaendelea. Kenya itazidi kuporwa. Unavyojua vizuri sana sasa hivi payslip ya public servants imenyonywa, hakuna kitu kwa hiyo payslip kabisa. Mambo ya housing levy, sisi tulisema tunataka tusikize Wakenya. Mjue, yes, Wakenya wamesema wanataka kujijengea nyumba zao. Wakenya hawana haja na nyumba ya kujengewa hapa Ngara, na wewe unatoka kule Kirinyaga. Yes. Wakenya wamesema hii kitu ya housing levy tutatoa, hatutaki. Sisi kama DCP tunasema tukiingia kwa serikali, jambo la kwanza kutoa mambo ya housing levy. Watu tuunde barabara, tushikanishe maji, tuhakikishe stima imefika katika maboma, watu wenyewe watajenga. Mtu ukimpelekea barabara, umpelekee stima, watajenga wenyewe. So sisi tukiingia, kitu ya kwanza ni kutoa hiyo maneno ya housing levy. Jambo la pili, maneno ya SHA. Sasa hivi hata ukiangalia kwenye gazeti sasa hivi utapata kwamba tuko na mzee hapa ambayo anaugua magonjwa ya saratani. Yes, cancer. Na kitambo tukiwa na NHIF, chronic diseases zilikuwa zinakuwa covered fully na NHIF. Saa hii huyo mzee anaambiwa, ndio hii gazeti ya leo, anaambiwa kwamba ni lazima aongeze shilingi 1,200 ndio aweze tibiwa. So sisi tunasema tukiingia katika uongozi kama chama cha DCP, jambo la kwanza ni kutoa hii maneno ya SHA na kuirevert back to the original NHIF, ile ambayo ilikuwa inasaidia wananchi, na tutaimprove sasa hiyo NHIF, lakini katika hiyo mfumo wa NHIF. Jambo la tatu, unaona mambo ya serikali kuongeza ushuru bila hata public participation. Juzi, wiki moja ama mbili iliyopita, wameongeza 7% tena kwa fuel levy. 7%. Na hiyo 7% ndio imefanya kwamba saa hii
petroli na diesel imepanda na shilingi ngapi? Shilingi karibu 9-10. Hiyo 7% ni pesa ambayo wameweka pale ati tuchukue deni ya kuunda barabara ambayo italipwa kwa miaka 7. Ile jambo tunauliza William Ruto, wewe serikali yako imebaki na miaka 2, unachukuaje deni ya miaka 7? Hii deni ambayo tunachukua ya 174 billion, baada ya miaka 7 tutalipa interest karibu 100 billion nyingine. So sisi tunasema kwamba hii mambo yote yenye William Ruto anafanya, na hafanyi ndio aunde barabara yoyote. La, jamaa anafanya, anaweka hiyo 7%, akope 174 billion, alipe zile pending bill za zile barabara za contract zake zenye alikuwa ameanzisha, ajilipe, ajiondoe. Hakuna barabara William Ruto anafanya. So hatutaki azidi kuendelea kuwekea wa Kenya burden. Ukiangalia East Africa yote, ati mafuta inafika hapa Mombasa, mafuta inakuja inaachwa Kenya, inaendelea kusafirishwa na inaenda paka Uganda, lakini Uganda mafuta ni cheap kuliko Kenya. Tutumia economics gani? So ile kitu ambayo tunaambia wa Kenya kwamba our priority number 1 is tuhakikisha hii mambo yote mkitaka ifanyike paka William Samoei Ruto afanye nini? Aende. Na kulingana na vile wewe unaona kama mwanasiasa, mtu ambaye amesoma, kwanza tunaanza na Western. Watu wa Western ni wale ambao tunaweza sema ni gumu sana kuungana. Kuna wale wako pande ya Bungoma, kuna wale wengine wako sijui wanaitwa wa Maragoli, yani kuna ni gumu sana kuungana. Wewe unaona kama there is any way, kama wewe kama Malala mnaweza ungana? Ni ukweli sana, huko Western kidogo tumekuwa na tatanizo kidogo ya kwamba wale kabila ndogo ndogo zinakosana, na ukiangalia vizuri sana hiyo kitu imeturegesha nyuma kidogo kama Western, sababu sisi tunajua tuko wengi sana, lakini wale ambao wanatawala wanakuja wanatukata kidogo kidogo. Mimi ningependa mandugu zangu wa Mount Kenya msome kutoka kwetu. Sisi tuko wengi na hatufaidiki na chochote. Ukiangalia kwa serikali saa hii hakuna kitu tunafaidika. Wanajua tu kwamba wakipatia Wetangula la Musalia bas jamii yote imeshiba. Lakini hakuna maendeleo inaletwa. Kuna 30,000 sijui kilometers ama kilometers gapi. Tuliandikishana kwa mkataba kwamba kutakuwa na 30% ya government. Barabara ambazo William Ruto inafaa akuwa ameleta Western Region ni 1,000 kilometers. Yes. 1,000 kilometers. Iyo. Hadi leo hakuna kilomita hata step 2 imeanzishwa Western Region. Hapana. Mimi nakwambia barabara ya kuenda kwa Musalia Mudavadi kwa nyumba yake ya kuishi kama ile ya Munyoro ni ya matope. Musalia Mudavadi akienda nyumbani wanasukuma gari yake. Kama watu wa Western wananisikia, waende kwa hiyo barabara ya kutoka pale ukitoka pale Mudete ukienda paka kule ndani kwake Busali, ukiingia kule ndani kupita kwa gate ya Musalia Mudavadi ni matope. Mchwe matope ya maram ya kusukuma. Musalia kama yeye mwanaume mwambie ende nyumbani usiku, jioni kama mvua imenyesha, haizi fika. Musalia Mudavadi ambaye yeye ndio prime cabinet secretary, barabara ya kwenda kwake paka angoje jua yake barabara ikauke ndio atoke kwa nyumba. Haijajengwa. Sasa kama William Ruto hajajenga barabara ya Musalia Mudavadi, barabara gani nyingine imejengwa? Ningependa leo watu ambao wananisikia wa Western Region kutoka kule Kapsabet pale ambapo Nandi ambapo tunapakana na Rift Valley, paka kule Mount Elgon, paka kule Busia kwa boda, paka kule karibu Kitale, William Ruto atuambie barabara gani ameunda, ameweka hata layer ya lami tangu tuingie kwa hii uongozi. Hata mita moja. Mimi sisemi, I'm not exaggerating. Even 1 meter. Jambo la pili, William Ruto aliagiza watu wa Western Region atawapatia atamalizisha zile projects ambazo Uhuru Kenyatta alikuwa ameanzisha. All stalled roads. Paka leo hakuna barabara hata moja, contractor hata moja amerudi kazini. So mimi ningependa watu wa Mlima Kenya waangalie ile dhulma ambaye
tumefanyiwa kule Western Region. Hiyo ndio dhulma ambayo wanataka kuhakikisha kwamba watu wa mlima wamemalizwa kiuchumi. Sisi uchumi yetu ya miwa huko William Ruto amenunua yote, makampuni zote yeye ndio amenunua. Uliona alikuja kule Western akasema mambo ni matatu. Kumbe hiyo mambo ya tatu ilikuwa yeye kununua hizo factory. It is William Ruto who has bought all the sugar factories through shareholding. Ametumaliza. Tena anakuja kwa mlima. Mimi nawaambia, hii maneno ya maziwa msipochunga, hii maneno ya kahawa, hii maneno ya tea, Mlima Kenya msipotuangalia vile sisi tumedhulumika watu wa Western Region. Huyu William Ruto akirudi kwa mamlaka tena, uchumi wenyu atamaliza. Mimi nakwambia. So yeye anataka kuwagawanisha, na ni vizuri mjue hivi. Anataka kuwagawanisha kando kando. That is why unaona watu wanatoka kwa UDA. Sahi wengi sana. By the way, kuna hiyo story ambayo hatujaongea, but kule Western mnaweza shikana. Sisi tunasema sisi tunaweza shikana kwa sababu sahi ukienda kule Western Region raia wameshikana. Viongozi ndio William Ruto anajaribu kununua kando na kando na kando. Hata kwa mlima sasa hivi. Sasa hivi msione kila mtu anatoka UDA anatoka, msifunge macho mdhania tena msherekee. Kuna wengine ambao wanatoka ambao wametumwa kukuja kuwagawanisha. Mimi ningependa kuwaambia leo hii, Rigathi Gachagua amefungua chama cha DCP. Msiposhikana nyuma ya hiyo chama na nyuma ya Rigathi Gachagua, mwanze kufata ati kuna mtu ametoka kwa UDA ameenda kule kando amefungua chama ingine. Hizo vyama ambazo zinafunguliwa ndogo ndogo pale Mlima Kenya ni sawia na zile vyama ambazo zimefunguliwa Western Region. Wetangula hako na chama ndogo. Ukiangalia hiyo chama, party leader ni mtu wa familia yake, Bukusu. Deputy party leader Lusaka ambaye ni Bukusu. Secretary General Bukusu. Youth leader hata sio Mluya. Wanafungulia nyinyi chama yenu kidogo ya hapo Chwele, wanasema hiyo chama ni ya Wetangula. Wanafungua chama ingine hapo Mudete, wanasema hiyo ni ya Musalia. Wanaambia Khalwale afungue ingine ndogo, wanaambia Natembea. So hii ndio maneno ambayo wanaleta Mlima Kenya. Pia nyinyi mumeanza kufunguliwa vyama ndogo ndogo. Ningependa kuambia watu wa Mlima Kenya, mkiona chama chochote ambacho kimekuja ambacho si cha green cha DCP, mjue hizo ni wheelbarrow ndogo ndogo. Mtaona wheelbarrow ya red, mtaona wheelbarrow ya blue, mtaona wheelbarrow ya maroon, lakini hiyo yote ni kugawanisha kura zenyu. Na mkifanya hivi, William Ruto atarudi na hii strategy ya kumaliza na kuangamiza Mlima Kenya atamalizisha kabisa na kabisa na kabisa. Huwa tunasema wanasiasa ni watu ambao hawawezi aminika. Kama tuseme wakati wa kampeni hugesema Raila angeungana na Ruto, William Ruto, rais wetu. Hata wewe si unaweza jipata kwa William Ruto tu? Mimi Cleophas Malala, mtu niangalie kwa macho. Wacha nitoe kofia yangu. Labda unaona mimi ni mtu mwingine. Niangalie kwa macho yangu. Mimi yale ambaye nimeona kwa William Ruto and the future I have ahead. Nikirudi kwa William Ruto ni kama nimeuza maisha yangu kule mbele. Afadhali nivumilie saa hii. Nipiganie ukombozi saa hii. Tuhakikishe huyu jamaa ameenda nyumbani kwanza. Ndio tupange Kenya yetu. Asante. So mimi vile nakuambia nyinyi watu najua nakuongelesha na wewe unaenda kando. Nakuongelesha nikikwambia mumepangiwa. Watu wa Mount Kenya mumepangiwa vilivyo. Hata saa hii wametoa mtoto wenu Rigathi wakapatia Kindiki, wanasema Kindiki yeye ndio deputy president. Sasa hivi ile hesabu inapigwa. Ni kwamba in 2027 miaka 2 tu sasa kutoka hapa, deputy president wa Kenya ama running mate wa William Ruto hata kwa Kindiki, wanaenda kupatia Musalia Mudavadi. Wakikuja kule Western wanatuambia wewe achana na wale wa Kikuyu. Sisi mtu wenyu huyu Musalia ndio anaenda kupewa hii kiti. Sasa Kindiki alitumika kumaliza Rigathi, alafu yeye anatolewa. Hiyo ni mpango ya kuondoa watu wa Mount Kenya katika uongozi milele na milele. Amina. Asante sana. Tutaendelea na mwanasiasa Cleophas Malala. Niwiharirie gutuika kiria wiririirie muturire-ini. Aberdare Technical College nithio turathondeka njorua cia ruciu na gucitua huri biacara mega tu, ona njorua hari kothi iria marathomera. Wiyandikithie riu hari kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical,
plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September October 2025. Twĩ Karatina taũni. Hũra 0736 507 444 kana ũcerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Mutarariko mwegana wa kuguciriria wa nyama ya ngũrwe mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩ ũgucagĩrĩria na ũkaiga andũ a family hamwe makegagũra rũcinĩ. Smokies ikoragwo na mũcamo mwega na nĩ ikoragwo ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Farmers Choice to irio tu nĩ mawĩigwi mega. Yes, no tũrathiĩ na mbere tũtwaranĩte na njĩra njega nĩgetha tũkorwo ngĩkũmenyithia atĩ kwĩna mũgithi mũnene mũno wa Inooro FM tũnyitanĩire na Safaricom. Mũgithi ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wanjĩtie na nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na Jeff Kuria thutha wa ihinda rĩtarĩ hanene, na mũgithi ũyũ ũgũthiĩ ũguo ũkwanjĩrĩria kũrĩa Narumoro. Hihi we wĩ hau Narumoro, andũ othe a Narumoro korwo wĩ hau wĩiguĩre maũndũ mega ma Safaricom. O hau noho gũkorwo ningĩ wĩ hau Narumoro nĩ gũkorwo kĩmenya ũrĩa maũndũ marathiĩ na nĩ gũkorwo kĩmenya Safaricom mũngĩteithania atĩa. Mũgithi ũyũ ningĩ nĩ gũkorwo na ikeno mama iheo itiganĩte. Jonato Gĩkonyo ũrĩa arĩ hau, Jeff Kuria ũrĩa ndũgamĩrĩire mĩtambo-inĩ, Karwĩmbo Mũkũrinũ, DJ Mac George, Munai Mwala, Atea na andũ angĩ aingĩ nĩ magũkorwo marĩ hau mũgithi-inĩ ũyũ. Na arĩkorwo wakĩingĩra thĩinĩ wa mũgithi ũyũ ũnyitanĩre na Safaricom na Inooro FM nĩgetha wĩonere maũndũ mega. Ndakwĩra kuma hau nĩ kũrĩa gwĩtagwo Narumoro nĩkuo marĩ thaa ici. Kuma Narumoro nĩ Nanyuki, kuma Nanyuki nĩ gũthiĩ ũguo nginya kũrĩa mwena wa Timau. Ihinda rĩtarĩ coho, mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa wa Maina nĩ agũtũmenyithia marĩa aratũharĩrĩria wona ciehanda thaa ithatũ. No nĩ wega nyambe ngwĩre ndĩna ciringi nuthu milioni iria ngũkorwo ngĩgwĩtĩra bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga, na ngũgwĩtĩra thaa inya yatigaria ndagĩka ithano, na nĩgetha wamũkĩre mbia ici no nginya ũngĩkorwo wĩyandĩkithĩtie na no nginya ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wa draw. Kũingĩra thĩinĩ wa draw mahinda-inĩ maya ũgũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ ũhinye star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Wona weka ũguo hana tarĩ kũhũra ũrahũra nĩ hagũka kanyamũ, ĩkĩra pin yaku na weka ũguo nĩ ũgũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa draw gwĩtĩre nuthu milioni ongoro nĩwe ũgũkorwo wahotana, no ti rĩu nĩ thaa inya yatigaria ndagĩka ithano. Mũhĩa wa Maina reke rĩu atũmenyithie marĩa tũharĩrĩirie wona ciehanda thaa ithatũ. Kuma hau tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Malala. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Right, cikĩrĩkia kwĩhanda thaa ithatũ hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩ atĩ aikari itũra rĩa Mũkuru kwa Rubeni gũkũ Nairobi nĩ marutĩte mahĩtia honge cia ũgitĩri kumana na kuongerereka kwa ngero cia ũici wa kĩahinya. Ataaramu ũgima wa mwĩrĩ marauga ũgwatania wa mũrimũ wa TB nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene gatagatĩ-inĩ ka andũ arũme, na Wambui wa Nyũtũ arĩ kwagithia kĩene ikinya rĩa gũtigithio wĩra nĩ kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguithanio wa bũrũri NCIC. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre thutha wa ndagĩka 20 iroka. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you.
Yes, rĩu arĩ ciatigara ndagĩka 20 cihande thaa 3. Cleophas Malala, naona kama kuna shida kubwa sana na vijana wadogo, na we naona kama tunaweza sema ni karibu mmoja wao. Sasa hao watu watasaidikaje kwa hii nchi? Hakuna kazi, hakuna wanasema hata hakuna mwelekeo. Ukweli kabisa, vijana wa Gen Z na haswa generally vijana ambao ni relative young wako na shida kabisa, kwa sababu ukiangalia yale matakwa yao ambayo wanahitaji, wengi wao, unajua vizuri sana Mheshimiwa Kibaki, yes, wakati aliingia kwenye kiti aliweka msingi mzuri wa kusema kwamba kukuwe na free primary education. Yes. Na wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuja, kwa njia fulani akaleta ile policy ambayo inaitwa 100% transition. Yes. From primary school to high school, na sasa hivi kuna 100% transition to tertiary education. Yes. Uhuru Kenyatta aliongeza maneno ya TVET, vijana waende wajifunze technical know-how yao, na pia universities zikaweza punguza ile entry point. Kitambo ilikuwa unaingia na B-. Yes. Siku hizi wakapunguza ikarudi mpaka C+. Unakumbuka? So vijana wengi wamesoma kwa sababu ya hizo programs ambazo nimekuambia za marais ambao walipita, Kenyatta na Kibaki, na vijana wengi wako na technical know-how. So ile shida ambayo imefanyika ni wale viongozi ambao wamekaa hapa juu sasa hivi wameshrink ile space ya employment. So watu wengi wanasoma, wanakuwa trained, lakini wakitoka nje hawana ajira. Ukiangalia kama TSC, walimu wamesoma wengi, lakini hakuna nafasi ya ajira. So kidogo vijana wana feel frustrated. Ndio unaona wengine wao wanaingia kwa madawa ya kulevya, wengine wao wanaingia kwa kusema kwamba wako tayari hata kukufa wakipigania haki zao. That's why they don't care. Okay. Na divyo, Bwana Manara, divyo kiongozi Raila Odinga alisema kuna stahili kuwe na hiyo intergenerational something, hiyo mkutano ili vijana wapate kazi na nchi itulie. Mimi ningependa kuambia Raila Odinga kwamba akitaka kukuwe na intergenerational talk, kwamba kukuwe na mazungumzo kati ya hii generation ya wazee kiasi na vijana. Yes. Aende advice William Ruto kitu tu moja, aende watch ile play ambayo niliandika inaitwa Echoes of War. Echoes of War ilikuwa inaongelea maneno ya intergenerational talk, lakini William Ruto alikataa kuiona. Alipiga paka hao watoto tear gas, akawafukuza. Paka leo hawajaionyesha mchezo huo. Ukiangalia mchezo huo ilikuwa inaongea juu ya the generational gap kati ya wazee na vijana, na ilikuwa inapeana suluhu vile rais anaweza pata suluhu. Paka leo William Ruto hajaiona hiyo play. So ningependa kuambia Raila Odinga kama wako tayari, wakae pale State House tuwalete hiyo Echoes of War waone. Lakini maneno ya Raila kuja kudanganya watu na talks, ningependa kukumbusha wa Kenya in 1997 wakati Raila alikuwa huko kitambo, alileta kitu kingine inaitwa IPPG. Yes, hiyo naikumbuka. Unakumbuka? Yes. Watu waongee. Aya, amezoea tena akaleta kitu kingine inaitwa National Accord. Tena watu waongee. Akatoka pale akakuja kwa nusu mkate. Akatoka pale akaleta kitu inaitwa handshake, na ingine inaitwa building bridges. Kuongea tutupu, hakuna mambo inaendelea. Akimaliza hiyo building bridges akakuja kwa NADCO. Akimaliza NADCO akakuja sasa kwa hii, ndio anakuja sasa kwa hii kitu inaitwa broad based. Akimaliza hii MOU ambayo imekuja kwa broad based, amemaliza hiyo, anakuja kwa conclave. Mimi ningependa kuambia Raila Odinga, wakati wa kuzungumza uliisha. Na pia wewe hauwezi kuwa kiongozi wa kabla tuzaliwe, wakati tunazaliwa, wakati tunakuwa, wakati tunataka kukua viongozi pia sisi, tena baada ya sisi tena bado wewe uendelee kuwa kiongozi. Wakati wako uliisha. Martin Shikuku alikuwa akamaliza akaenda. Wakina Matiba walikuwa walimaliza walienda. Raila wakati yake imefika wa kuenda nyumbani, aache tujitawale sisi ambao tunajua shida zetu zenyewe. Raila haelewi shida yoyote ya Gen Z, kwa sababu hata mtoto wake wa mwisho sio Gen Z. Sio wa kwanza, mtoto wake wa mwisho. So familia yake haswa hakuna hata Gen Z katika familia yake. So ataelewa aje
shida za Gen Z. Mimi ningependa kuambia Raila Odinga, shida ambazo Gen Z walikuwa wanataka, unemployment. Wewe umeingia pale katika serikali baada ya MOU, ile MOU yako ya 10 point. Ni nini umefanyia hao Gen Z? Walikuwa wanataka wakuwe included kwa leadership ya nchi hii na administration ya nchi hii. Ile kitu Raila amefanya akiingia kwa serikali, ameappoint relatives wake. Mtoto wa Oburu Odinga ndio saa hii advisor wa William Ruto. Mnakumbuka Gen Z walikuwa wamesema hawataki advisors wengi katika serikali kwa sababu hizo ni pesa ambazo zinaweza tumika kulipa vijana wengi pale chini. Advisor mmoja umeona analipo karibu 2 million shillings. Wakina David Ndii. 2 million ni pesa ambayo inaweza lipa vijana 40. So Raila akaona afadhali apatie mtoto wa ndugu yake Oburu Odinga. Raila akaona afadhali apatie dada yake uambassador. Atasa andania hivyo wa Kenya wamepona. Mimi ningependa kusema kwamba Raila Odinga, hata kama kuna talks, you are not qualified to be in any talk. Walikubaliana kwamba kusiwe na mauaji yoyote, mauaji. Raila akasema anaenda kule ndani akishe William Ruto hata endelea kufanya extrajudicial killings. Leo hii mumeona mauaji imeendelea, paka mtu anaingia kwenye cell. Umefungwa kwa police station lakini you are not safe. Muona ule Albert Ojwang aliaga, yule msichana kule Nyanyuki kwa cell aliaga. Leo hii yule mtu ambaye alimuua anarudi kwa ofisi baada ya siku 18. Yule suspect ndio huyu, kwa sababu anatoka kwa jamii ya rais. Mbona Raila Odinga aongelei maneno ya Lagat, ilhali Albert Ojwang anatoka kwao? So Raila anatumia damu ya watu katika barabara. Raila Odinga, mnakumbuka sana, tulivaa masufuria hii Kenya tukipigana, watoto wetu wakipigwa risasi kule kwenye street, tukipigania mambo ya cost of living, mambo ya mafuta. Unakumbuka mafuta yalikuwa yamepanda kidogo? Tukipigania hiyo maneno. Leo hii mafuta haijapanda na shilingi 2 ama 3 kama hiyo siku, imepanda na shilingi 10. Raila Odinga ako na William Ruto hajaongea mpaka leo, alafu anatuambia ati anataka kuongea na ati generation ya kufanya kazi gani? Lakini hii nchi iko na shida mingi sana, especially hata William Ruto alipata deni kubwa sana, ndio anaendelea kulipa. Tuseme saa hii ukitoka hapa nje uambiwe Malala tunakupatia mwaka mmoja kutoka hapa mpaka State House is less than a kilometer. Uingie hapo, you solve the problems in 3 minutes. Unaweza fanya nini? Jambo la kwanza nitafanya ni ku live within our means. Ile pesa kidogo ambayo tuko nayo. Hawezi sema kwamba tuko na deni kubwa, ile hali wewe unachukua pesa, hakikisha kwamba umechukua pesa, watu wameka pesa kwa mifuko, wanatembea nayo kila siku wakipeana pesa ya empowerment. Pesa za empowerment ukiona daily they spend almost 70-80 million Kenya shillings wakipeana mambo ya pesa kwa empowerment, ilhali wamemaliza zile structures zetu. Niambie mjue, umaisikia mambo ya youth fund tena? Kulikuwa na kitu kinaitwa youth fund. Yes. Women enterprise fund waliua. Uwezo fund waliua. Zile structures, hata ile hustler fund yao wenye wameanzisha wamekula paka bilioni 12 hakuna hustler fund. So kwa sababu wamechukua zile structures zenye zilikuwa zina disburse pesa vizuri, zinafanya hii kikundi cha wamama kinapewa hii pesa, inafuatiliwa paka vile wanakuwa. Lakini leo hii wanachukua hiyo pesa wanaweka kwa mifuko, wanaenda. So what we need to do is tuangalia ku re-examine zile policies zetu na zile structures zetu ambazo ziliwekwa pale chini, zitumike na to live within our means. Kwa nini tukope na hatujamaliza kulipa deni? Kwa nini unasema kwamba ati hatuna pesa ya kulipa wafanyakazi, ila hali wewe unaandika mtu mmoja anakaa pale State House unamlipa 2.4 million shillings kama advisor, na hujaandika mmoja, umeandika karibu 100 watu ambao ni watu wako. Leo hii mjue, yes, majeshi wa Kenya wamenyimwa chakula. Wanasema ati majeshi wajinunulie chakula. Tangu lini majeshi ikajinunulia chakula? Mumeona hata juzi majeshi wameanza kukosa chakula ya lunch na dinner. Pesa ya mtihani, ya kufanya mtihani hatuna, na tunapeana pesa ya empowerment tukirusha kwa barabara. Mtihani sasa hivi Kenya haina pesa.
pesa ya capitation ambayo inaenda kwa mashule. Mumeona headmasters wameamua hata sasa watoto waanze kuskip meals. Mtoto wako ako boarding school, anaambiwa hauwezi kula kwa sababu serikali haijatuma pesa. Pesa ya capitation ya last year 22,406 shillings, walipeleka only 9,000. Wale principals wako na madeni kutoka kwa suppliers, principal wako na stress, hawana pesa, wengine wanajinyonga kwa sababu ya pressure. Tangu lini, tangu Kibaki aanzishe hii masomo ya bure, umesikia tumekosa, watoto wamekosa kukula? So kidogo pia ile maadili ya uongozi, na ndio maana tukiambia William Ruto anashikwa na hasira. Mimi ningependa kukumbusha wa Kenya, Mzee Moi alikuwa na historia yake nyingine ambayo pia watu hawakupenda, lakini sisi watoto wa Mzee Moi tukiambiwa leo tukumbuke Mzee Moi, tutamkumbuka kwa maziwa ya Nyayo. Maziwa ya Nyayo. Yes. Leo hii ukiambia watoto wakumbuke rais wao, watakumbuka walipigwa risasi wakaaga. Mtoto yule ambaye hapa Kiambu, yule msichana Bridget, alipigwa risasi kama amekaa ndani ya nyumba. Hayuko maandamano. Mumona watoto wa Butere Girls wanapigwa paka tear gas wakienda kufanya talent showcasing yao. Huyu president wetu tutamkumbuka kwa nini? Moi alitawala for 24 years. Hako na kitu tutamkumbukia. Ukiuliza watoto Kibaki utamkumbukia nini? Watasema Kibaki alileta masomo ya bure, free education. Ukiuliza je, Ruto utamkumbukia nini? Kwamba alikula paka chakula ya majeshi na chakula ya watoto kwa classroom. So kidogo ni lazima tuangalie William Ruto must be taken home first. Ndio haya maneno yote mtu yangu yaweze badilishwa. Kama atakuwa bado pale State House, mimi nimewaambia Wakenya wataumia kijumla, lakini wale wataangamizwa kabisa ni watu wa Mount Kenya. So ni lazima mshikane, mjue kwamba your existence is threatened. Naona kama kuna headline pale na tulikuwa tumeongea, ni kama ile chama mlitoka, kuna watu wengine wanaendelea kutoka. UDA Big Wings plot exodus. Ukweli exodus inamaanisha watu, yani ile kutoka kabisa. Yes. Na wakati tulikuwa natoka UDA, niliulizwa maswali, nikamwambia mimi ndo nilikuwa secretary general wa chama cha UDA. Mimi ndo nilikuwa na register yote ya members wa UDA. 60% of UDA members wakati mimi nilikuwa natoka walikuwa watu wa kutoka Mlima Kenya. Kwa hiyo register 60%. Yes. Inamaanisha wakati walitoa Rigathi Gachagua, wananchi wote wa Mlima Kenya walitoka. Wale ambao wamebaki ni viongozi wachache ambao wanajaribu kudanganya William Ruto ati Mlima Kenya iko na yeye. Wakina Ichungu hapo kidogo, kina sijui nani. Lakini raia wa Mlima Kenya hakuna yule ambaye yako UDA. Hawa viongozi wameona sasa wananchi wameshatoka, inabidi hao waanze kutoka kwa sababu hakuna kiongozi anataka kukua mahali penye watu wake hawako. 30% or 20 something % ni ya Wakenya wale wengine, Waluya, Waswahili, wanani. Hao pia mumeona Khalwale. Mimi na Khalwale tulikuwa watu wa UDA kule Western, kule Kakamega. Khalwale ametoka, mimi nimetoka. So inamaanisha kwamba hata wale angalia Mohamed Ali ndio huyu ametoka. Oruoba ndio hao ametoka. Huyu ni North Mugirango MP, Joshua Nyamoko wametoka. Sasa UDA imebaki kukua chama ya kabila moja, na sio kabila yote ya vile mnafikiria. Tuko pia na Wakalenjin ambao wamechoka na huyu William Ruto. Ukiangalia wale watu wa Kipsigis, Bomet kule, wamechoka kabisa. Wale watu wa Kericho yote wanasema huyu mtu anatuaibisha na anaibisha jamii. So UDA imebaki ni chama ambacho kimebaki ya marafiki tu wa kutoka kwa ukoo moja hapo. Imekuwa village party. In fact, the biggest village party in Kenya is UDA. Lakini hata nyinyi tuseme ukweli, wale watu nilisikia viongozi ambao Rigathi Gachagua aliwataja akiwa kule Marekani, sioni kama, sijui kwa nini naona si kama watashikana wakati ule mwafaka.
wakati ukifika. Watu wa opposition tutashikana. Ningependa kuhakikishia Wakenya na muamini kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Mkisikia huyu jamaa, unajua mara ya kwanza Wakenya walidhania Rigathi za featherweight. Lakini mumeona vile amejibeba. Kwanza wakati alitolewa hakuleta fujo. Wewe imagine ingekuwa Raila Odinga anatolewa, nchi hii ingechomeka. Lakini Rigathi akaambia watu tulieni, endeni muimbe. Vile ametoka kule, muona vile amejitengeneza polepole, ameunda chama chake cha DCP, ameanza kutengeneza, wakamuita Mkabila, yeye ni mtu wa Munyoro. So walimfukuza wakasema yeye ni village, arudi kwa village. Mimi ndio nilipeleka Rigathi Gachagua kwa village. Siku ya kwanza tukafika wa Munyoro, akaniambia mimi nimeshukuru Malala, wacha mimi nikuwe villager. Akaanza kuita neighbor wake, akaita relative wake, wanakaa chini ya wa Munyoro pale kwa mti. Familia ikakuwa kubwa na kubwa na kubwa. Wakamuita Mkabila. Akasema ni sawa, mimi nimekubali mimi ni Mkabila, lakini wacha nene nitafute, kama mimi ni Mkabila inamaanisha niko na relatives. Wacha nitafute cousins wangu wa Kamba, wa Mijikenda, wa Taita, wa Luya, wa Kisii. Umeona vile sasa Kenya imeanza kuwa kubwa kwa sababu tu ya ile thought yake ya cousins. Vile vile tunaambia Wakenya waamini yale ambayo Rigathi Gachagua anasema. Kila jamii ijishike. Na hiyo ndio formula ambayo William Ruto anaogopa kabisa. Wakikuyu washikane, hata kama tunaitwa Wakabila, wacha waendelee tu kutuita Wakabila. Tushikane, Waluya tushikane, Wajaluo tushikane, Wakisii tushikane, Wakalenjin washikane, alafu sasa tukuje pamoja kama taifa. Na hakuna makosa yoyote kuitwa Mkikuyu. Kwa katiba yetu jina Kikuyu iko. Wanasema kwamba kutakuwa na kabila zifuatazo: Luya, Luo, Kikuyu. So imefikia wapi kwamba wewe kujiita Mkikuyu, hiyo ni kukiuka sheria. Ile kitu ningependa kuambia Wakenya ni kwamba mkiona William Ruto, yeye inamuuma sana watu kujiita Wakikuyu na kusema ati hao watu ni wakabila, mjue hiyo ndio formula ambayo inamfinya. Sasa tuendelee kukua Wakabila, tuendelee kukua Wakikuyu, tuendelee kuwa Wajaluo, tuendelee kuwa Wakalenjin, pale mwisho tutashikana sisi wote. Time yetu imeisha na umefanya vizuri sana kwa kututembelea. Dakika moja sasa, maliza. Mimi nashukuru sana kwa kunikaribisha hapa, na unikaribishe tena kwa sababu niko na maneno. Hii time ndio imenikatisia tu kidogo. Niko na maneno ningependa kuambia Wakenya na haswa jamii ya Mlima. Ningependa kuwaomba tafadhali, vile nimewaambia, mshikane nyuma ya Rigathi Gachagua. Mkishikana nyuma yake, yeye ndio sahi ako na experience baada ya Uhuru Kenyatta ya kujua vile taifa inatembea. He can never mislead you. Mkishashikana nyuma yake, sisi wengine tumeshajitolea. Kama mimi mtoto kutoka kule kwa Wabaluya, nimekuja kusimama nyuma ya kijana wenyu. Tafadhali hakikisheni kwamba mmemshika mkono, msimwaibishe, akuwe na heshima. Akikuja kwa hii meza ya kitaifa, he'll be able to protect your interests. Na mwisho kabisa ni kukumbusha Wakenya, haya yote ambayo tumesema hayawezekani kama hamtashika kura. Yes. Kama hamtakuwa na IDs. Mimi ningependa kuomba, mnawekewa vitisho kwamba ati wanaregister watu Northern Eastern, sijui wanafanya. Hiyo ni vitisho. You concentrate. Wewe kama Mkenya, kama unanisikia, shika ID yako. Registration is ongoing. Registration ya IBC, it's constitutionally you have the right to be a voter. Enda kwa IBC office yoyote hapo, jiandikishe kama mpiga kura. Ile kitu itapeleka William Ruto nyumbani ni kura yako. That is my parting shot. Asante sana na Mungu akubariki. Asante sana Mucho. Ni wega muno tuma na Cleophas Malala maundu maria mothe aria reke njuge ucio ti murugamo wa Inoro, ni murugamo wake. Hau ni wega ngoro ngititirithia, ti murugamo wa Inoro, ni murugamo wake. Thaa ithatu riu ni hindi irehanda. Ni wega ngumenyithie riu ciatigara ndagika 55 ngwitire ciringi nuthu milioni. Muhia wa Maina agithoma mohoro ni ukurikana muhotani wa ira, ndamuria ranjirire ageria ithaa ria muico. Muhia wa Maina agituthomera mohoro oya thimu yaku, uguthi hari ohuragira uhinye star Inoro Oroshine.
aikaria mukuru kwa rubeni goko Nairobi gutetia honge cia ũgitĩri kumana na kuongereka kwa ngero cia ũici wa kĩhinya. Ataaramu maraiga ũgwatanio wa mũrimũ wa TB nĩ wongererekete na njĩra nene gatagatĩ-inĩ ka andũ arũme gũkĩringithanio na atumia, na Wambui wa Nyũtũ kwagithia kĩene itua rĩa gũtigithio wĩra nĩ kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguithanio wa bũrũri NCIC. Ndeteithagia nayo ngateithia twana tũrĩa ndĩnatuo na harĩa aragĩkuĩirwo ũmũthĩ nĩguo hotire gũthiĩ kuona ira ndingĩhota. Nĩ tũracokire kũmenya ng'ombe ĩyo ĩrakuirwo na ngari tondũ tũrakorire handũ yani ĩratikĩte ũguo ngari. Ũyũ nĩ ũhoro wa witch hunt kana gwetherwo kĩrĩi, na tũrabutwo wĩra nĩgetha mawĩra maya mahote kũheo arĩa matarakũmithia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ũru. COVID harĩ mĩaka ĩrĩ nĩ andũ kĩndũ 7,000 makuire, no TB harĩ mwaka ũmwe ĩroraga andũ makĩria ya 15,000. Ũguo nĩ kuonania nĩ mũrimũ ũkwendwo kũrorwo na njĩra yagĩrĩire. Thaa ithatũ rũcinĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM, mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri itũũra-inĩ rĩa Mũkuru kwa Ruben gĩcigo-inĩ kĩa Embakasi ya mũhuro gũkũ Nairobi nĩ ithiĩte na mbere kwĩhĩrĩria. Aikari merĩte Inooro rũcinĩ atĩ makoretwo makĩhithũkĩrwo nĩ mbatoni ya ekinaĩ na magatunywo indo ciao kĩa hinya nginyagia mũthenya barigici. Ngero ica ikuhĩ nĩ ĩrĩa gĩkundi kĩa Nyanake ciĩrĩga kũhithũkĩra nduka ĩmwe ya wendia wa irio na gũcoka gwĩthara na indo ciothe. Aikari a Mũkuru kwa Rubeni rĩu makĩruta mahĩtia ma abithaa ũgitĩri nĩ kĩrĩa maramacukĩra mahĩtia ma kũgonderera wĩra-inĩ. Sam Njogona agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Mũtugo wa ikundi cia Nyanake kũhahithia mũingĩ ũkoretwo ũkĩonekana thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ, makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano kũrĩa Nyanake ici na iria ikoretwo ikĩriũnga rĩmwe ona maumanĩte thutha na maabithaa a borithi makoragwo methaĩte na mĩũthĩ. Nĩ mũtugo rĩu ona wonekanĩte kwerekera matũũra-inĩ. Mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru kĩhĩri kĩa mbeũ njĩthĩ nĩ kĩahithũkĩire kĩenderio kĩmwe kĩa irio mwena wa Mũkuru kwa Ruben Embakasi gũkũ Nairobi, na kũrĩa matabanirie ũthũkangia na ũici wa indo oro hamwe na kũguraria aruti a wĩra nduka-inĩ ĩyo. Jane Nekesa niwe mwene nduka ĩno. Naomba serikali Mũkuru kwa Ruben hatuna security. Security yetu iko chini sababu mali yangu iliporwa, mapolisi wakiwa wanaangalia. Mali yangu imeporwa, kila askari alikuwa hapa akiangalia. Kwa roho yangu ninaumwa sana. Tuliamkia asubuhi 5 kazi. Kaanza kazi vizuri. Mwenye nilifika saa 2, watu wakuja wakaanza kutushia mawe. Hatukuwa tunajua nini na hapa, hatukuwa tunajua nini tumefanya. Kaanza kutushia mawe, katuharibia kazi, siku ikaenda hivyo. Mbica-inĩ cia thimũ na iria aikari mahũraga hĩndĩ ya tharĩkĩra ĩyo ikĩonania maabithaa a borithi marũgamĩte rwera-inĩ rwa nduka ĩyo, mbatoni icio igĩthiĩ na mbere na gũtabania ciĩko cia ũici. Polisi walikuwa wamesimama wakiangalia vitu zikiteremshwa, mtu anabeba pomba anamwagia pale. Wameangalia tu, hakuna chenye wanafanya. Sisi tunaangalia, hatuna uwezo pia. Tunalia kama polisi amesimama hapa akiona tukiporiwa hivi asubuhi tutafanya nini? Na ndio nafaa tulinde sisi. Makumi ma mbeũ njĩthĩ na arĩa mehokaga mũkawa ũcio kwĩmathĩra kĩng'otore rĩu magĩtigwo matarĩ na gwa kũrokaga. Watu wanaitiwa wakora ndio hao wameleta vitu ziko mahali fulani, hakuna mtu anachukua majukumu asishike vitu zangu. Wamelala kabisa, ukiingia hizo maofisi wanakuambia tunashughulikia na mimi naendelea kuumia. Aikari mwena ũyũ makĩendekithia maabithaa a borithi kũigĩrĩrĩka makĩria kumana na kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri gĩcagi-inĩ gĩa kwa Ruben. Naomba anayesimamia police officers aangalie changes za station ya Ruben. Combination plus Njenga station yafaa zote 2 station waangalie. Imebidi sasa mahali pe tumefika, raia wenyewe sasa itabidi sisi wenyewe tujilinde ndani ya manyumba yetu. Serikali ya Kenya mnatusaidia nini kwa kijiji ya Ruben? Mguu yangu ndio imeumia, nilipigwa tu bila kujua hapa. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gĩcagi-inĩ kĩa Mũkuru kwa Ruben gũkũ Nairobi, tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 22 ya ũmemerekia wĩkũranĩire. Niĩ njĩtagwo Sam Njogona. Mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 2,500 arĩa makoretwo magĩtheria matũũra ma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi rĩu nĩ mekwandĩkwo mũtaratara-inĩ wa wĩra wa gũtũũra. Bodi ya wandĩkani thirikari-inĩ ya Gavana Johnson Sakaja nĩwe hetũkĩtie itua rĩu
riria rikambiriria gukinyanerio tariki 8 mweri ungi turathie wa kanana. Idio na kuri roguo kuri na gikundi kingi kia mbeu njithi 1,823 aria mwerekera wa wira wao utanaheanwo. Jathani Kamau ni akoretwo akirumanira na uhoro uyu. Thutha wa mbeu njithi 4,323 agutheria guku Nairobi nio Green mekuruta mukana kiumia kituku kuiga mirothi kwambiria muthi wa rucio magakwandikwo wira wa gutura. Riu makaya na mahoya mao ni maiguitwo. Uyu ni thutha wa muikari giti wa bodi ya kwandikana wira guku Nairobi niwe Thomas Kasoe kuga ni megukirira mbeu njithi 2,523 wira wa gutura hamwe na marihi ma njoherera undu umwe na ukoro-ini. It's just my historical fight that I believe Nairobi County since 1998, that's the last time we injected a new blood into a system of employment. Now we have 4,500 plus young people who are busy washing our streets, washing our drainage system. About 700 of them are degree holders. 1,000 plus of them are diploma holders. Nona ukiroro uguo mbeu njithi yangi makiria ma 1,823 aria merugurwa kandarathi yo mwerekera wa ndu ramenyekana. Undu uria MCA guku Nairobi magitongorio ni mutongoria wa Raigi bunge-ini Peter Mwatok matuthurite ciuria guku nake Alan Maina MCA wa Dandora 1 aria muikarigite wa kamiti ya aruti wira bunge-ini no akiona mahitukitie budget mandikwo wira othe. You can see a generation that's desperate for employment, but after being used for 2 years cleaning our street, cleaning our drainage systems, somebody somewhere sits and say they don't deserve to continue working. So as an assembly we pass a resolution through the budget that these young men and women should be taken to a P&P. Tondu ni twaheanire budget yao othe gutiri andu tugutigana nja, gutiri grupu ya mbere, gutiri grupu ya keri, othe turamoya mari othe andu 328. Budget twaigite iri andu 3,000 koguo ni tuko tukiandika andu angi after this andu 1,500. Maundu mangiarugamiria aruti wira acio a Green Army makoretwo magitetia ni gucerithirio kwa mushara na kuherio kwa mbeca cia insurance ya ugima wa mwiri. Hii watu wamefanya kazi na wamefanya kazi mzuri, wametoa mitaro, tumeona jinsi wameingia kwa mitaro, waliweza kusaidia Nairobi kufurika ile wakati ambao mvua imekuja. Sakaja, vijana wako ndio hao wako na wewe, kwa hivyo fanya mambo. Wanasemanga ngumi bwiksi, tunataka kuona mayo ni bwiksi. Kuwa mtu wa kutenda, pea vijana kazi, waacha kuwaeka nyama kwa mdomo alafu unawatoa nyama kwa mdomo. Gerifa Tarainore FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Tuthie kuria mwena wa gicua-ini na murimo wa TB ni ukoretwo ugicungirira hathara nene muno ya ikuo na gukiringithanio na iria ciumanire na kinguki gia COVID-19 hari ihinda ria miaka iri. Kuringana na ndari cia ruhonge rwa ugima wa mwiri, andu 18,600 nio makuaga o mwaka kumana na murimo wa TB. Ataramu ugima wa mwiri moigite ugwatani wa murimo ucio riu ukionekana kuongereka na njira nene gatagati-ini ka arume gukiringithanio na atumia. Maheaneirie horo kuria mwena wa Mombasa turia turataririo ni Francis Madi. Kaunti ya Mombasa ni imwe ya iria itongoretie hari andu aria mari na murimu wa TB. Riboti ino iheanitwo ni gikundi gia tutamatishe TB kambeini-ini ya guthomithia andiki a mohoro iguru rigie murimu uyu iria irathie na mbere guku Mombasa. Gikundi giki gikiuga andu ni marabatara guthomithio iguru rigie murimu uyu. Uyu ni Ani Kifusi, murugamiriri wa gikundi giki. Tukite guku nigetha tuthomithie andiki a mohoro kana journalist uhoro wa murimu uyu. Gitumi ni tondu Mombasa ni county imwe ya iria cina thina muno wa murimu ucio wa TB. Ungerora Mombasa ni kundu kwina andu aingi muno na nyumba ti nyingi, koguo andu ni magwikara mari congested. Thina uria ungi ni thina wa kwaga balanced diet. Uyu nake ni Halima Namai, afidha wa Ministry ya ugima wa mwili kaunti ya Mombasa. So katika mwaka uliopita 2024 tuliweza kurekodi wagonjwa wa TB 4,069. So na hili ni kwa sababu ya Mombasa ni urban population, watu ni wengi sana. So the factor of overcrowding, and then we have the urban slums in the areas of Likoni, Jomvu. So unapata there's a lot of housing issues ambao facilitates the spread of TB. Gikundi giki kiroiga ikuo iria irarehwo ni murimu wa TB cithiete na mbere kuongerereka na njira nene, akiuga ni ikirete iria ciarehirwo ni homa ya COVID hari miaka iri ni andu kindu 7,000 makuire, no TB hari mwaka umwe iroraga andu makiria 15,000. Uguo ni kuonania
kuga arume nĩo matongoretie kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa TB, akiuga arume nĩ mahũthagĩrĩria gũthiĩ thibitarĩ na magacemania kũndũ kũrĩa kũrĩ na ũhotekeku mũnene wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Arume nĩ hinya mũno mathi thibitarĩ, ona rwara ũkona kuga no kwĩhinyĩrĩria kana gathie kagũra ndawa cia chemist. Nocio nĩ thĩna wĩho mũnene mũno. Na nginya ũngĩrora arume wĩra marutaga ko nĩ kũnyua njohi, magũthiĩ karumu kanini, ũkore andũ aingĩ maikarĩte hau, gatirĩ na huhĩrio, gatirĩ na dirisha. Ĩyo nĩ hatari mũno. Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ Deche Sanga kuma kaunti ya Kilifi. TB ni kidudu ambacho kinaingia kwenye mapafu yako ama mwili wako, na ndio maana kinakuletea hizi shida zote tunaita TB. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, njĩtagwo Francis Madi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tothiũ teti-inĩ na mũnini wa mũtongoria kĩama-inĩ kĩa DCP Cleophas Malala nĩ amenereirie wathani wa mũgathe William Ruto na thirikari yake ya gatano, akiuga nĩ ũtororoketie mũno harĩ ungumania na wagarari wa ihoto cia o mũndũ, akĩaria tabarĩra-inĩ ya Hagaria. Nĩeranĩire atĩ atongoria arĩa maregiritia mwaho wa mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Rigathi wa Gachagua hamwe na arunake nĩ megũtigĩrĩra nĩ makarũgamia mũhũranĩri ũmwe ũrĩa ũkang'ethanĩra na Ruto irebe-inĩ ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Mzee Moi alikuwa na historia yake ingine ambayo pia watu hawakupenda, lakini sisi watoto wa Mzee Moi tukiambiwa leo tukumbuke Mzee Moi, tutamkumbuka kwa maziwa ya Nyayo. Leo hii ukiambia watoto wakumbuke rais wao, watakumbuka walipigwa risasi wakaaga. Mtoto yule ambaye hapa Kiambu, yule msichana Bridget, alipigwa risasi kama amekaa ndani ya nyumba. Hayuko maandamano. Mumona watoto wa Butere Girls wanapigwa paka tear gas wakienda kufanya talent showcasing yao. Huyu president wetu tutamkumbuka kwa nini? Moi alitawala for 24 years. Hako na kitu tutamkumbukia. Ukiuliza watoto Kibaki utamkumbukia nini? Watasema Kibaki alileta masomo ya bure, free education. Ukiuliza je, Ruto utamkumbukia nini? Ni lazima tuangalie William Ruto must be taken home first. Ndio haya maneno yote mtu yangu yaweze badilishwa. Kama atakuwa bado pale State House, mimi nimewaambia Wakenya wataumia. Ihinda-inĩ rĩu nake mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩ akomithĩtie kĩrĩa aroiga nĩ ũteti wa rũmena ũrĩa ũkoretwo ũgĩtheremio nĩ mũnini wa president wa kerĩ Rigathi wa Gachagua. Kĩũnjũrĩ augĩte Rigathi nĩwe waremirwo nĩ wĩigĩrĩrĩki ũrĩa hokeirwo thirikari-inĩ na thutha wa kũhagũrwo mwaka mũthiru, rĩu akoretwo akĩgeria gũthing'ĩrĩria atongoria othe athure kuma kĩrĩma-inĩ mamume thutha. Tutiamenanĩre nĩ kĩndũ kĩngĩ musimamo, tondũ guorie nĩ gũtigwo na William Samoei Ruto rĩ, ũcio nĩ musimamo wakwa na nĩ choice yakwa. Na ene wa choose kuma thirikari-inĩ to ndiragũkenia thirikari ĩno. No we musimamo waku rĩ, ũrenda ũtuĩke we no nginya ithuothe tũrũmĩrĩre musimamo waku, akorwo ti ũgũma utikinyehie. That is the issue. Ati we rĩ, handũ uge na komu we na koigo wa nyina rĩ, urauga akorwo ti niĩ rĩ, ĩno nyũmba yothe gũthiĩ thĩ. Ĩtagwo Samsonic theory yake. Ura Samson ile gwakinyire muthenya wa mwisho ri, arutwo maitho na rengwo njuĩrĩ rĩ, anyitire nyũmba yothe akiharũrũka nayo. We na rĩu athondeka atirĩrĩ, angĩkorwo maũndũ maku matikwagĩrĩra rĩ, ũkũharũrũka na nyũmba yothe. Koguo light yakwa rĩ, yathirĩire kwa yakuga ni no support William Samoei Ruto. Muthungu ugaga atirĩrĩ, majority wins but minority have their say. Wakinyire kũgĩtuĩka atĩ niĩ tondũ rĩu ndatigwo na andũ akwa erĩ thĩinĩ wa Laikipia, na wewe na andũ 10 thĩinĩ wa Laikipia, we na light yakwa rĩrĩa andũ aku 10 thĩinĩ wa Laikipia, no niĩ ndĩ na light yakwa rĩrĩa andũ akwa erĩ thĩinĩ wa Laikipia. Ũrĩa warĩ kana ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguithanio wa bũrũri NCIC Wambui wa Nyũtũ nĩ anyũrũrĩtie itua rĩa kũmũtigithia wĩra. Wambui arahũrirwo karamu mũthenya wa ira nĩ makamishinaru nake magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Mũthikabu Samuel Kobia, na aracukĩrwo mahĩtia ma gwĩkuruhania na ũteti. No akĩaria na Inoro rũcinĩ na njĩra ya mwanya harĩ bũrũri-inĩ wa Amerika, Wambui augĩte nĩ egũtetia itua rĩu na rĩrĩa aroiga rĩkinyanĩirio na njĩra ya mũthutũkanio. Njuge atĩ ũhoro ũcio ndirerĩtwo, nĩ hĩndĩ nderwo, no ndigũkorwo na guoya na nĩngũthiĩ na mbere na kũhunjia thayũ. Njoke njĩre andũ akwa Maragwa, mũtikagĩe na guoya, inegene rĩa ciũra rĩtirĩ rĩagiria ng'ombe kũnyua maĩ. Nĩngwetha ataaramu a labor na nĩtũgũikara thĩ nĩtũkũmenya the next steps iria tũgũtake nigetha tukomithio horo ũyũ, tondũ ũyũ nĩ ũhoro wa witch hunt kana gwetherwo kĩrĩi, na tũrabutwo wĩra nigetha mawĩra maya mahote kũheo arĩa matarakũmithia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ũru. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina.
Family cia andwana kuma kuria mwena wa Kirinyaga aria moragirwo hindi ya mirurungano ya Sabasaba na imenereirie thirikari ni kiroireiga ni kwaga kuyukia makaya mao ma kwenda ihoto cia andwa wa ikinya nirio. Family inya itigitwo itari na kiririkano kingi o tiga bica ciria mahuritwo na andwa ao na riu mbirira iria maramahurukirie na ni aria makuire thutha wa kuhurwo njirogi ni borithi. Anacio ni Edwin Murimi kuma Kiandegwa, James Mureithi kuma kuria Makutano, Peter Macharia wa Kagumo na Jacqueline Nyawira uria wahureirwo rithathi guku Nairobi itura-ini ria Githurai gia 44 no rirahurukirio kwa itura-ini ria Mukithi Kirinyaga ya gatagati. Johnson Mureithi ni akoretwo akirumanirira no horo uyu wa kieha. Ni andu ana makorwo makiuragwo kaunti ya Kirinyaga vindi ya Sabasaba na gutiga angi makiria 10 mari na nguraro cia rithathi na wa muthiara akorwo akivurukio muthenya wa ira thiini wa itura ria Mukithi gicigo-ini kia ombunge gia Kirinyaga ya gatagati na niwe Jacqueline Nyawira wa miaka 20 thiini wa igongona riria rireirwo ni kieba kinene ma. Tongorira mavurito ni mwingi kaunti ya Kirinyaga na maria makoragwo makinyita mbaru mutongori wa bururi William Ruto matina korwo magikinyia thiini wa mathiko maya guku magithie na mbere gukirirwo ni arunao maria makoragwo makinyita mbaru Rigathi wa Gachagua. Twakorwo ni tukwaria tunyitanire ithuothe twaria na twire president atige maundu ariku aria maratu makorwo no rume ni undu ithuo na twaria kuna aria maramunyita njara kuna aria maramareta maturi-ini andu makiuga uria mwega kana tiguo andu a nyumba na arata andu makorwo makiuragwo vindi ya Sabasaba maramathikire mari na ciura nyingi ari uguo ndina ruo ruingi tondu ni tucakaite ciana nyingi ucio ndi gurorio turanda gutura turacakaya ni tondu ni ndokirire kiroko ya tene muno ngithii gwikia kura thure atongoria aria mekuo na muno muno mutongoria wa bururi ingiboya tu ayuria agaruraga uria wagarurire Saulo akimutua Paulo arogarura mutongoria witu wa bururi na Ojwang akwira moko-ini ma borithi Ruto arugamire na akiuga family ya Ojwang ndame supportera milioni cigana ndirenda kuga umuthi na njigua aria kuri ari milioni ciake 2 cia mathiko make ambotomane umuthi. Thiini wa mathiko maya mothe maria marakorerwo magitavanio senator wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Murango ni arakorerwo agiukirira thirikari ya William Ruto na njira nene. Ndirigirwe president yuga ati aciari mitu matirarira ciana wega riu ni ria aramenyire agitokeria ciana citu oragite tutirarira ciana we aikorwo aciari aria matararira ciana wega ri ni mokire gwitia kurai ndukithambire Tanzania ugetie kuu kuona aciari acio mega makunengere kura rugame kuo kana teguo tindo gitutaro twire atia ungitutaro twire atia na ninge mwana ri angebitia ri niku mwana oraga niku atarago utongoria ndagiriirwo ni gwitikira kanua gake kamutware thabari maguru matangi mucokia no ange magakorwo makiuria utongoria ni kuga atia ABCDEF ne yampirite twako oboti wako ruta wira no te wira wako uragana dine brave orume no te urumo wako uragana sine character mitugo mega no te yako uragana dine dignity tionjaga no te cia kuragana in education githomo kiaga no te kia mitugo eno efu ni familia mondo cini omoe no te mitugo eno. Ripoti Rainoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitago Johnson Mureithi. Riboti gituhingira mohoro maitu maitha riri ria thaa ithatu ihinda ritari kuraya tuthie kuria iharo-ini na Moses Gigi uyu ni mucii wotugi notana Inoro FM njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ndi mwana biashara wa Murang'a town no twende tuthererie tauni gutote kuhura biashara tutari na thina. Muikari wa Murang'a woragia niri Inoro FM turakurehera tafarira ya utauku matura-ini Murang'a edition. Maragi ugingira njira kia wa mburi uguo mikora ya thikũ ici icokete kuiana nduthi ithia ikehithia kia wa mburi gacui kau gakogeko muno. Ni muthenya wa gatano tariki 25 mweri wa mugwanja mukawa-ini wa Stanley's Haven Mukuyu hakuhi na tauni ya Murang'a. Muikari wa Murang'a
wiyumirie tumurike maundu megie ukinyaniria wa thirikari cia matura niguo taukirwo ni tabarira cigie urimi, ugima wa mwiri, githomo gatagati ka mangi. Uhoro wa licensing ukoretwo iguru muno na no twende ona ho tugicekerwo nigetha tukihote kuhura biashara na tuonio kindu. Ukonyitanira na andikitwo mohoro Jeff Muga wa Waithira, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kinuthia makiaraniria na atongoria thure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na ataramu. Ndi mwonjoria guku tauni-ini ya Murang'a na nitukenete ni kuigua Inoro FM ni magoka guku muthenya wa Friday tabarira-ini ya utauku. Karibuni sana, tumuhe mathina maitu. Ni kwambiriria thinacara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku. Inoro FM ni mani ceceni hakuhi nawe. Netuva wa mathako. Safi, karibu tu hanyuke iharo-ini. Nie njitagwo Moses Ngige, faida tupu. President wa kiama kia mubira wa maguru guku bururi-ini FKF Hussein Mohamed ni ateanirie ndeto iria cikoretwo cigitambio nenda-ini ikiuga ati ni marikitie kuhitania na munini wake McDonald Mariga na ati Mariga ni ikitio nja wa kiama giki. Ndeto cirakoretwo ciacabithio ati Abdalla Yusuf na uria ni murata wa hakuhi wa President Hussein ni arikitie kuyukia ithenya ria Mariga uria wathurirwo ta munini wa President kiama-ini giki thiini wa ithurano iria cieriga. No inde Hussein ni ateanirie ndeto ici akiuga ni cia muhuhu na ati kiama giki kiraruta wira kuringana na gatiba. Nake muteng'eri nguthi na uria ni njorua ya thi maita meri thiini wa ihenya ria marathon niwe Abel Kirui ni arikitie guthie ritaya thutha wa gukorwo agiteng'era kwa ihinda ria miaka 20. Kirui anireire gutiga guteng'era thiini wa mahenya ma gucindana riri egutura aririkanagwo amu ni njorua ya thi na mwaka-ini wa 2012 ni ahotanĩire bururi wa Kenya midira ya silver thiini wa mahenya ma Olympics muciĩ-ini wa London, Ngeretha. Akiaria hindi ya kwanirira itua riri, Kirui augite ni iganire na thabarĩ yake. To say bye bye for the active sport. Maybe I will be there to run, to choke and to inspire a lot more because 20 years for me running clean without any problem. I am so glad for this today. I thank the ABS service. They have been giving me the chance for the last 20 years. I thank my coaches, my supporters and all my fans. Riu Kirui uria wina miaka 42 augite ekurongoreria mawira mangi matiganite thiini wa ruhonge rwa borithi cia IP. My service has considered me as deputy director sports and chaplaincy working at Choco House and this is also satisfactory to my heart. I will be seeing that I will be helping my service and I will be supporting my fellow Kenyans to see that we produce a lot more than Abel Kirui. Na muthia kirabu kia Arsenal riu nikirikitie kuiguana na kirabu gia Sporting Lisbon gia bururi wa Portugal iguru rigie kugura striker nguthi Victor Gyökeres. Arsenal na Sporting marakoretwo makiaraniria kwa ihinda iraya ma muthenya wa ira gukirikana ni maiguanire muigana wa ciringi milioni 73 mbeca cia Ngeretha iria cikuhuthika hari thuguri ya striker uyu wa bururi wa Sweden. Gyökeres arakoretwo akiuga arenda o guthamira kirabu-ini kia Arsenal riu kiroto giake gikierekera gukinyanira. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-ini. Nie njitagwo Moses Ngige, faida tupu. Netuva wa mathako na Inoro FM.
rwimbo rwega muno muno rwitagwo andu athi ni tukuruigua rwi ruothe ica ritari haraya rwinitwo ni Joseph Kariuki wa Kiarotara na nĩ wega ngũmenyithie atĩ mũgithi wa Inoro FM rĩu nĩ hĩndĩ wĩ kũrĩa gũgwĩtwo kana ndagĩka-inĩ ĩno tũraria nawe wĩ mwena wa Narumoro. Kũu wathiĩ Narumoro nĩ ũkorwo ũgĩthoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ M-Pesa sokoni, na nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ ma M-Pesa tarĩ ũrĩa ũngĩkorwo na pochi la biashara na nginya tunuki wa ũrĩa ngĩgũteithia. Maya mothe tũrenda ũkorwo ũkĩmenyera wĩ ground-inĩ. Rĩu ũngĩkorwo wĩ harĩa mwena wa Narumoro, korwo ũkĩumĩria na ica rĩtarĩ haraya nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na Jeff Kuria nĩgetha atwĩre Inoro FM marathiĩ na mbere kũnyitanĩra atĩa na Safaricom. Nĩ wega ngũmenyithie mwago nĩ mama, kwĩna Tony Young, kwĩna Jonato Gĩkonyore, Jeff Kuria rĩ mwena ũcio, Karwĩmbo Mũkũrinũ, Munai, Mark George Mwana na andũ angĩ aingĩ nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wacanjamũka na njĩra njega. Na ndio kana tarĩu kĩroko gĩkĩ tarĩu kwĩna kaheo ka mũthemba ũyũ kana ona maita maingĩ nĩ ũkoragwo ũgĩkũngũĩra mũtũrĩre waku. Nĩ ndanathiĩ ngona arutwo mathukuru-inĩ rĩrĩa kwĩna mĩthako, mũrutwo kaingĩ nĩ ũrathiĩ ũkona akiuga we kĩndũ kĩrĩa arenda nĩ kĩndũ gĩtagwo smocha. Smocha nĩ harĩa hakoragwo na smoke igatukanio na kĩndũ gĩgwĩtwo chapo, igatukanio hau thĩinĩ na kachumbari ĩtagwo smocha. Na kaingĩ ũngĩkona hĩndĩ ĩno kwĩna smocha, arutwo mendaga cia Farmers Choice, tondũ Farmers Choice mena mĩaka 47 marutaga wĩra ũyũ na njĩra theru mũno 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 mũno, na njĩra ikinyanĩirie ikĩro. Niĩ by the way nĩ ndonyete kĩganda gĩa Farmers Choice, ngona wĩra ũrĩa ũrutagwo kĩndũ kĩa mbere kũu nĩ ũtheru, na ũndũ ũrĩa wamakirie nĩ atĩ ndũngĩingĩra kũu nginya na mbete, tondũ mbete no ĩtigie gako hau thĩinĩ, nĩguo ndarĩkirie kũmenya, na nĩ ũbacĩrĩri. Rĩu rĩ Farmers Choice nĩ marathiĩ na mbere kũnyitanĩra nawe gũkenerera mũtũrĩre. Onawe warĩkia gũkĩra ndũkenerere mũtũrĩre, ndwethe kĩndũ kĩa Farmers Choice, kĩndũ gĩtheru, kĩndũ gĩthondeketwo no bacĩrĩri. No ĩkorwo arĩ sausage, no ĩkorwo arĩ kĩndũ gĩothe, na wathiĩ nduka-inĩ supermarket nĩ ũkuona indo cia Farmers Choice. Nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda ũnjĩre nĩkĩ kĩana gũkenia mũno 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 na Farmers Choice, nĩgetha wona wanjĩra na niĩ ngorwo ngĩkũhe mbĩgĩga. Ta nyandĩkĩra SMS nĩkĩ kĩana gũkenia na ũgakorwo gĩkena makĩria nĩ atĩa gwathire na Farmers Choice. Ũkwanjĩrĩria na kiugo Farmers Choice, ũndũmĩre SMS yo kũrĩ 22989. Wanjĩrĩrie na Farmers Choice ũndũmĩre kũgerera 22989. Good morning. By the way, thaa nĩ ithiĩte mũno, tondũ rĩu thaa mbeca ciringi mirioni 1 ka ciatigara ndagĩka 27 ĩna 55 nĩguo bũrũri wothe ũkwamba kũrũgama. Niĩ ta mũcwe ngwĩtĩre ciringi 500,000, sorry, ndĩragwĩtĩra ciringi 500,000 kana ndĩragwĩtĩra nuthu milioni. Nuthu milioni ngũgwĩtĩra bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga. Na rĩu mũthenya wa ira nĩ ũraiguire twĩna Gĩkonyore ĩna kĩndũ 40 nĩguo mũndũ arageririe. Twĩ haha na nĩ ithaa rĩrĩ, na rĩkorwo wauga rĩu nĩ ũkũgeria hihi ndwahota kwaga kũhotana kana hihi ũhotane, na ũngĩkorwo nĩ ũkũgeretie ndũkagerie rĩngĩ. Rita rĩmwe nĩ rĩiganu, rita rĩmwe tu nĩ rĩiganu, na ndũkagerie maita merĩ. Rita rĩmwe tu nĩ rĩiganu. Ndĩrenda woe thimũ yaku rĩu ũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ, hau ũhũragĩra thimũ, ũthiĩ hau ũhũragĩra thimũ, ũhinye *272*1#, *272*1#. Wona rĩu wagĩkinya hau ũhũragĩra thimũ, nĩ hagũka weka ũguo, nĩ hagũka kanyamũ ga gũkwĩra wĩkĩre pini. Gwĩkĩra pini nĩ kuga nĩ warengwo ciringi 100 na nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw, na atĩ thutha wa tu ndagĩka 25
no gwĩtĩre ciringi nuthu mirioni. Star 272 star 1 hash. Wĩra waku hau no pini ũgwĩkĩra na ũrengwo ciringi 100. Andũ aya thĩno arĩa oigire Jesũ boy barana baoro makĩũraga mũrũ wa Ngai. Jetereire rugano rwaku rwega rwigie Farmers Choice. Tondu Farmers Choice ti andu akwĩugithia. By the way, ni ũhũthagĩra kĩndũ kĩa Farmers Choice. Niĩ gũtirĩ kĩrokoro na kĩrĩkũ nyumaga itahũthĩrĩte kĩndũ kĩa Farmers Choice. Nĩ gũkoragwo na smoky. Nĩ kũrĩ indo nyingĩ cia Farmers Choice. Na Farmers Choice ni matigagĩrĩra ũtheru wao nĩ wa ngathĩ ya igũrũ mũno. Ũgakorwo atĩ nĩ ũrakenerera mũtũrĩre. Ũgakorwo atĩ nĩ ũraigua wega onawe rĩrĩa ũrahũthĩra kĩndũ kĩa Farmers Choice. Ta rĩu ona nĩ thiaga na gũkũ matuka-inĩ kũrĩa wathiĩ taũni-inĩ ũgakora andũ aingĩ makoretwo mena Farmers Choice, marikoragwo na tũkari matwarithagia twĩna indo cia Farmers Choice. Ndakwĩra ũnjĩre ũndũ ũrĩa ũgũkenagia mũno hĩndĩ ĩno ũrahũthĩra indo cia Farmers Choice, kuma bacon, kuma sausage, kuma smoky, kuma nyama bite, kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri njega. Hau nĩ ũgũcoka ũndũmĩre namba yaku oro hau thĩinĩ wa message ĩyo na namba ya kĩbandĩ, nĩgetha nani ndũmĩre Farmers Choice ndũmĩrĩri ĩyo, na ndũmĩrĩri oro ũguo nĩ ũndũ ũrĩa ũgũkenagia na wanjie na kiugo Farmers Choice. Wona weka ũguo wandũmĩra kũgerera 22989 ĩyo arĩyo namba yakwa ya SMS, nĩ ũgũkorwo kĩamũkĩra mbĩgĩga ĩno. Na nĩ ndĩrenda gũthiĩ na mbere na kũmenyithia ũhoro wĩgiĩ Safaricom. Tondũ Safaricom wa mbere nĩ maugĩte matingĩtĩkĩra ũnyamario nĩ mĩkora. Harĩ mĩkora ĩhũragĩra mũndũ thimũ ĩkamũhe matũhũhũ matarĩ na kũrĩa marĩ, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Inoro FM ĩnyitanĩire na Safaricom kwĩna mũgithi. Na to ũguo tu, ũngĩkorwo wĩna thimũ na wĩna M-Pesa we wĩgĩtonga, na kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ũngĩkorwo gĩka nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ wĩna M-Pesa. Maũndũ maya mothe nĩmo marathiĩ na mbere. No mũthĩ mũgithi wĩ kũrĩa na Rumoro, kuma kũu nĩ ũgũthiĩ kũrĩa na Nyuki, na kuma na ũrĩrigĩrĩria kũrĩa mũciĩ mũnene wa Timau, na Timau ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Mĩrũ. Rĩu rĩ, tondũ nĩ thaa 3:32 nĩ ngũkorwo ngethana na Jeff Kuria nĩgetha nake atwĩre ũrĩa kũrathiĩ thĩinĩ wa mũgithi ũcio wa Inoro na Safaricom. Nona gũkĩrĩ oro ũguo ndagĩka nĩ 22 ngwĩtĩre ciringi 500,000, na ndakwĩra ũguo nĩ ũndũ waku we ũtakũgeretie. Nĩ ndĩramakire mũno mũndũ akiuga agerio ro hĩndĩ ĩyo na ahotana. Hihi ũmũthĩ nũ kũhotana? Tonga hihi nĩwe. Ũmũthĩ nĩ ciringi nuthu mirioni ũnyite haha, na no wĩre mwenzako we ũtarenda kũgeria, no mwĩre kwĩna nuthu mirioni, rũciũ nuthu mirioni, Friday nuthu mirioni, Saturday nĩguo horo wothe nĩ 1.1 million na 100,000 na 100,000. No rĩu thutha wa ndagĩka 22 nuthu mirioni. Star 272 star 1 hash. Star 272 star 1 hash. Ihinda rĩtarĩ haraya rĩu njethane na Jeff Kuria tũigue harĩa makinyĩte na maũndũ ma mũgithi. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st
August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Farmers Choice mari muharine wa mbere kurumbuya kiriora ria mathaini ma rucini raji ona kana snacks amune makureheire sausages, smokies, bacon, ham na nyama cia gikiro kia iguru na thorime cia ng'ombe, nguruwe, ng'ondu, nguku na thamaki. Farmers Choice togia kuria tu ni gikeno kia mahinda mothe. Anyina adoma imetene mwe kainia kiraga biri metire nuke limo aga kadabina na rere bura ya irire nundu do igore ando ya dino aria oigira Jesu boy para na baoro makiraga muro wangai makemura aya riu ciatigara ndagika tu 19 nigetha ngoro ngigwitira ciringi 500 na ngumenyithie ati uratha thimu yaku gathie haria hari star 272 star 1 hash thutha ndagika 19 ungikorwo ni ukorwo ingirite thiini wa draw ni ngugwitira ciringi 500 ogo niwe ukuhotana. Ni ndakorwo ningi ndakumenyithia Jeff Kuria ari thiini wa mucie wa Narumoro. Narumoro ni kuhugukira kirima kia Mount Kenya. Ningi we Narumoro no ukoragwo ukiona kuria Aberdare na ndakumenyithia ni mugithi munene wa Inoro na Safaricom. Jeff Kuria. Hello. Hello. Marimo. Yes. Wana atia? Ni kwega muno ni turanyitanira wega. Ni ndirakuigua riu wega pio. Iguku gwetagwo mwena wa Narumoro town. Yes. Tukinyire ni twakinya ndagika ta 15 ugu ihetukite. Niguo. Turugamite haha hakoragwo na shedi nene muno ya boda boda. Yes. Tuharire gukorwo tugicemania na thikiriria aito aria makoretwo magitumira motungata ma kambuni ya Safaricom gwa kahinda ka miaka 18. Niguo. Na muthenya wa muthi turaria horo wigie tunukiwa ni njira njega ya kwamukira offers kuma kuria gwa Safaricom. Yes. Turaria uhoro wa ZD Money Market Fund kuria ungiota gukorwo kigithia tubia twaku handu hatuikarira oguo M-Pesa-ini. Yes. Turaria uhoro wigie gukorwo ugifanga wega na kindu gigwitwo yukani uri wamenya ni kuri fuliza biashara. Fuliza biashara ni kuga ati no hote gukorwo ukiamukira bia kana ugakorwo gikomberwo besha. Yes. Thiini wa biashara yaku. Gafuliza ya kawaida ni kuri kindu gitagwo fuliza biashara. Riu wa mbere ni kwira athikithia makinye guku nigetha tumanengera iheo mwaki. Yes. Muthenya wa ira turatithie na heho njuru muno kuria gugwitwo kuma mukurwe-ini wingira oguo Karatina Nyeri ginya kundu gugwitwo Cheka turarikire na heho nene muno. Yes. Indi guku ndona kariuwa ni kambiriria gucomoka mathaini maya ma rucini ta thaa 3 uguo rucini. Yes. Oguo andu aguku ni mekwenda makiyumire nigetha tuhote gukorwo tugicemania nao nigetha makimenya horo wigie mwago wa Safaricom na gukorwo tugikungwira miaka 18. Pochi la biashara na kuri mundu wothe urutaga biashara nini. Yes. Na mundu ahinyaga haria #. Yes. 334 hash. Ningina ucarie kindu gitagwo lipa na M-Pesa na hote gukorwo biashara yaku kana mari wendagia kana nikiwekaga. Yes. No hote gukorwo ugiteithika na nikio turauga Safaricom M-Pesa twigukuru ni tondu wa M-Pesa sokoni. Oguo wire andu meyumiri haha hetagwo Narumoro. Yes. Kuma Narumoro nituguthie kundu gugwitwo mwena wa Timau. Yes, mukwanjeria na Nyuki. Kuu nikuo muico wa reri. Kuu nikuo
ucio wa reri tuthii uguo timao. Yes. Tulicoka tucemane na timu iria twitaga timu ya Muga FM. Getha tuhore nao thiku cigana ona kuria mwena wa Meru. Meru county ni tuguthie kuna njira nene muno, ni nguthie kuna njira nene muno. Yes. Kuma hau ni gucoka hiuke nyingire kundu gugwitwo Embu County. Ura tugucemana na ndoito awe Mwaro FM. Yes. Uguo muthenya wa umuthi kana kiumia giki giothe turauga uhoro wa M-Pesa sokoni. No tukienda kwira andu meimire na njira njega nigetha mahote gukorwo makiamukira mbigega ya iheo mwaki iria twina cio guku na thikiriria aitu harika are nduka iguku na nyuki. Yes. Itagwo Popular Shop number 2. Iyo ni ya ugingira ni ukora maredi indo ciothe etagwo Mama Eliza Baby Shop. Yes. Are mbere ni hari na nduka ingi itagwo Neema General Shop. Yes. Ni ukukora hau naho ni makoretwo mabangitwo wega ni Safaricom. Neema General Shop ni kuga cio ndakora marahuthira kindu gigwitwo lipa na M-Pesa. Yes. Hari mundu retwo Wandu Agroware. Ucio nake ni mundu wa kindu gigwitwo kulipa na M-Pesa. Yes. Oguo guku ndigwiciria he mundu utaikarite wega, andu othe ni maikarite wega na njira nene muno. Yes. No twendere gukimera maumire andu akura gugwitwo na nyuki, andu atimao umere mekinyi ha moja kwa moja. Rekwenda amwari mundu wetagwo mukira ai. Yes. Wa Safaricom ndagiko o ithatu kana igiri. Reke twarie nake. Warie nake ne gukorwo agutariria. Sawa sawa. Hello kweru atia? Gutire kauru. Ni hinde twakinya na Rumoro njitagwo mukera. Ni hinde na ndaigua riera kuu ni riega gukira ria ira. Ni riega muno kirio ni riumirire. Na andu ni marokire na mahingurire mawira wega biu. Riu tondu hari mundu urakuigua imwe kwa imwe mitambo-ini tiga ucio urakuona ri. Ta mwire uria kurathie na Safaricom no uria ungiona kwagirirwo ni guthie. Riu ri. Yes. Ni twarehe kindu gitagwo M-Pesa sokoni na Rumoro. Na riu haha ni haria turoka kwaririo uhoro wa lipa na M-Pesa. Niguo. Na pochi la biashara. Yes. Lipa na M-Pesa ri. Iko ni raithi muno kuhingura wira biashara. Yes. No gibande ugubatara. Na tu ground ithuo guku. No tukuhe iraumira immediately wa ati ati ni gweterera. Lipa na M-Pesa. Lipa na M-Pesa. Na hena riu iretwo pochi la biashara. Yes. Onewe nota lipa na M-Pesa no yo ni mundu urehingurira. Mundu akahinya *334#. Yes. Wahihinya ugathie option namba 8 yandikitwo pochi la biashara. Ukaingira ukajoin. Na riu ino ri ni ya mundu wothe nona ni mundu urehingurira. Niguo ni mundu wothe, mundu wa biashara, mundu wa nduthi, mundu endagia waru ciake mugunda, mundu indo ciothe, nginya mundu wa kiama kaikia kindu giake hau. Tondu kirekaga ri ira separate mbeca ciaku. Yes. Iki tugekorwo ni andu rakijitira mbeca kana wina mbeca cia school fees uigite hau. Ukamiga hau pochi la biashara. Niguo. Na wega wayo ri hau ri no kuruta na ngaigua ati ugikorwo ni uramihuthira uhuthire mieri 6 no wone ngombo. Ni ukuona ngombo. Na riu ino ni ngombo ya pochi tigera ya fuliza kana kiru hena ginya pochi ni ukuona ginya lipa na M-Pesa ni ukuona ngombo. Na thiku ici na ruta hatu na Rumoro muthiri. Yes. Twina ginya duka mundu urenda kira kindu statement kindu giothe gia Safaricom. Yes. Okay haha na ni tukumuteithia na tuma haha. Yes. Turorete na nyuki. Tukurugama na nyuki, tuma na nyuki, tuthie timao. Na along the way no tukurugama tukigeithagia andu aitu na tukimacokageria ngatho. Yes. Na gukorwo na ithuĩ miaka 18 ya M-Pesa. Ni hega muno. Asante sana. Thengio muno. Kenjarie na Jeff. Aya. Muthuri ucio ni muthuri mwega ni ndaigua ni agutariria ati ungienda gukorwo kiamukira lipa na M-Pesa. Urafatara gukorwo wina kindu o tiga gibande peke yake. Ona pochi la biashara no wikire na mwalimu tukirikia ri. Ari kaundu ingienda gukwira. Yes. No ririkania thikiriria itu. Ndukana nengere mundu thimu yaku. Ndukana munengere ati anga nenda gwikira utungata uriku. Ndukana nengere mundu thimu yaku. Ati? Ndukana nengere mundu thimu yaku ati arenda gwikirira utungata. Ndukana nengere mundu thimu yaku onao. Ati akurorere pini kana ekie undu.
ndukanetikire. Yes. Mo zimu yaku no hote gukorwo gitungatira wi hari ori. Utegubatara mundu uguo ndiramenya mathaa maku ni guthira marathira reke wite andu haria na nyuki na timau. Yes. Cemania baadaye no gitinde wega. Thank you very much brother. Asante sana, ni wega muno ucio ni Jeff Kuria. Na hari kiundu kiu Jeff Kuria augoro riu na hatari undu ungi. Thimu yaku ndukananengere mundu oronau. Na by the way tareke ngwire, wahota gucamania na kana, ucamanie na mundu akwire anga neorire, umuhurire umuteithie na thimu ahurire mamu wao kana ahurire mundu. Reke ngwire, ni ugwati utari wona. Ucio ni ugwati utari wona, tondu wahota gukorwo ni mukora ni ugwati utari wona. Riu thutha wa ndagika tu 10 niguo bururi wothe ukurugama jitanire ciringi $500,000. Muthenya wa ira ni uraiguire wona hindi no tukwaria niguo mundu umwe kuma kuria na Rumoro arageririe na arahotana. Ihinda no tariri, oya thimu yaku hinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Ni kuri maundu mekikaga na magekira kundu gutiganite, magi magekikira kundu gutari kwega, na no ngwire tari ungikara handu ona andu aria mathomete muno ni moe ngi ingikorwo ithie na speed ya utheri icamanie na rori irugamite nayo ngi irathi na speed ya utheri iguthe ngi we guthe rori irugamite no iguithie rori ngi ingithi na speed ya light ikore rori irugamite imiguthe no imiguithie. Inario ikondo ringiuma ikorobia ringiuma iguru rikuguthe wi muti-ini ri hangithi atia. Ni wega njuge uyu mukorobia no kinyotemwo, uyu mu avocado no nginyo munyo, uyu ni wa ndaimono no nginyo kuru, ni otwamenyanire na ninge no oigera ni wandiga no nginyo kuru. Kai mutari athomu tondu murakararia ndeto iyo. Au ena nganja muciona haria. Ngie guithie rori. Ngi ingithi na speed ya light. Na kuri andu maria mekaga mathabu, tondu aria ndona tugithoma no aria meka civil engineering ri, ni magwikagira mathabu ati nyamu ndio kana cietagwo velocity kana cietagwo ndu. Yoria ngio ingikorwo igithie iguthe rori nayo rori irugamite. Riu nyamu icio cietagwo ndio kana cietagwo gandu ri. Ni mathabu mekagwo na magathi uguo no riu ri tuma mukorobia-ini riu kwerwo atia ciangire we thayo. By the way mathabu macio ri kidogo angeteithĩrie mucene na velocity riu nyamu icio ri kindu riu ndiranyitana nakio ni hau ha kindu ta ikorobia na ikorobia na marigu. Yes. Ndi muthei arangire gikoro giirigu naumite kuhura murigire ati aringire thingi goca Ngai muno atiriri ni akoretwo akwanura ya mwiri twahura njeke tauthi agicoka riu na marakara make ndaroraga haria araranga agikinya gikorobia kiirigu akiringa thingi goca Ngai muno tondu tari Ngai wandumanira agikinya wega ria muraru ni igatirithuka na baba ni arathimitwo na kamwiri aringire thi akiuga Ngai agikureheria gigoca Ngai muno Ngai wa ciama nyingi nda mugikunjo one soka nita mugikunjo soke araiha kidogo niguo ari murathime mzee wakwa ari na mwiri ari na afya njega ni akirikia kuhura acoke riu athie riu akinegenaga nawe ni tukuonana nawe ndikuhuraga uguo ngĩigua kwihogora ri mutheri uthio ha mwena uyu wothe ni tahuru Ngai ni arangwo na grenade mwena uyu wothe aringite thi acoka agateretha mwena uyu ni tiri na ndirona gathakame karenda kuumia ritho ni mwahingite uguo okire ugoro uguo uria ndonire haha ndathekama
Ngai nĩwaciama. Nĩ kuma nĩ hau nĩ ndehokire Ngai. Iga wathĩrĩagĩrio heka ũru. Nawe ũgacamania nako. Rĩu nĩ mwaroka. Ithuĩ nĩ twaroka. Na tũtirĩ na ũru. Atĩ ũraugire rĩu rĩ. Bundi ũyũ nĩ mũkũmani. Wewe mũndũ wa moko bundi nĩ mũkũmani. Bundi rĩ. Bundi akoo hana kinyi. Amenyagĩrĩrwo ũrĩa ũtarĩ wona. Bundi wa mahiga. Bundi wa mahiga wanatuĩka bundi. Uhanaga by the way kũrĩa nĩ kũrĩ mũcemo tugaga bundi nĩ ta mũciari. He mũndũ waku wa moko no ũmũtigĩre kĩrumi. By the way no ũtigĩre mũndũ wa moko kĩrumi. Angĩkũrakaria no ũmwĩre ũgũtũra ũtindĩkaga hurumbarũ ũthimaga mũthanga na nĩ ũthiaga ũguo. Tondũ rĩu angĩkĩaga gũthambĩria nguo age gũthambĩria gambuti cia wĩra ndarathambia turu ũmũtũme athiĩ ikare. By the way bundi nĩ okorwo nĩ ũrĩa nĩ wa kũgucia tũthigara agwatagĩrio nĩ mũndũ wa moko. Okorwo nĩ kũrĩa atũmaga mũndũ wa moko. Na njũrie atĩrĩrĩ ũgũtuĩkaga bundi mande ndagũkũmaga rĩ tondũ akoragwo arĩ mũharu na nĩ akombaga mũndũ wa moko nĩma biũ hau nĩguo mũndũ wa moko nĩwe kinyi mande no kuma Tuesday. Nĩ kũmatwaraga mbia icio nao nĩ mabataro na mĩciĩ mĩingĩ. Bundi nĩ akoragwo rĩu na maũndũ make 1 2 nĩwe ũrarĩ na mũndũ wa riko ũrarĩ na mama ya riko yakorire ũnethire mũtumia wa riko ngirire nĩ waku the whole weekend na made ona ngiri ĩyo no ĩkũnyitĩrĩre ona nginya Tuesday ũkorage mũrĩ onake ngiri ĩyo ĩrĩa rĩu kuma Wednesday mũgatwarana ũguo Wednesday ũmenye rĩu kũringana na ũrĩa mũratwaranire weekend nĩ agagũkombera Tuesday Wednesday Thursday na Friday Saturday ningĩ ũrĩhwo kũringana mũratwaranire weekend Saturday ningĩ wamuoe made kũrĩ mabundi maingĩ nĩkĩo wonaga mũndũ nĩ okire na agacoka gĩcagi atarĩ kĩndũ ndarĩ kĩndũ angĩinũkia bundi nĩ kũretagwo hand to mouth no ateithirio nĩ Ngai mũno akorwo rĩu nĩ mũndũ ũkĩrĩ mũhonoku ta Kamonde rĩu ũhana ta niĩ nĩ ũtobora nĩkĩo akanĩrĩo Ngai bundi atoboraga wa Ngai mũno otherwise ndũngĩtobora mũjengo na nĩndĩrona ndiũ kana nĩ niĩ ndĩrahĩtia kwĩna andũ a moko a mũthemba ũyũ ũngĩ wazara rĩu acio moka site ĩyo ndĩkoragwo ĩ njega nĩkĩ tondũ nginya bundi rĩu nĩ atuĩkaga mũndũ wa moko tondũ rĩu aheo ũcio wa mũndũ wa moko rĩ ndũrenda kũmũhũthĩra mũno nĩ ũndũ wa weekend nĩ wĩgĩragĩra ihiga gwĩthimĩra mũthanga ndũrenda madamu anoge ũrĩ ona mawoni maku mũico-inĩ ona kamũcara gaku no kamũrĩaga ranji oka mũndũ wa itunda kamũnĩkĩ tararĩa meroni Jerry ndũrĩa meroni ona kũu no magiaga andũ bata nĩ okana nĩ ũragĩra nĩ mũndũ ũngĩ oywo kĩndũ to mũndũ mũru nĩ ũcio ndũngĩmũhũthĩra mũno anake arĩa angĩ magĩthima mũthanga rĩ we wĩ bundi ũhetwo madamu nĩ wa moko rĩ nĩwe wĩthimagĩra mũthanga ndakanoge ake no akarĩha atagĩcikwĩrwo atĩa thayo mwarimũ witũ tũtiakĩroka nĩ hega mũno na niĩ rĩu rĩ nĩ ndakena nĩ kũmuona na mũtũtindĩke oro wega oro taira na rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrenda gwĩtanĩra ciringi $500,000 mũthenya wa ira mũndũ ũrĩa ararĩire tũkĩrĩa story ta rĩu tũrarĩa by the way arageretie ta rĩu arahotana na rĩu nĩ tũkũigua nake akũgeretie rĩ oro rĩu na tũigue nĩ wako asante sana thank you Mushwe Sukuru oyo mo avocado corona warie pare atekaga nawe odene ui oyo ne wandaimono taririkana ende twakorereirwo ni mwarimu wanyu kegwekera mathabu tutenekete twaika
nonginyo munyo oyo ne wandaimono nonginyo kuro neo twamenyanĩire na ningĩ no waigĩra nĩ wandiga nonginyo kuro. Uyu niwe muhotani witu muthenya wa umuthi tuigue mwena ũrĩkũ. Rũciũ ningĩ kwĩna nuthu milioni o to umuthi. Uyu niwe muhotani witu muthenya wa umuthi ndigĩũkaga nĩ agũkĩoya tumenye mwena ũrĩkũ. Hello? Ndiretha na muhotani na no ndigwo muno ria ingikuhurira thimu na ni ugeririe na ndoroya wi muhotani niwe uyu muhotani ketuigue kana ya kwamukira ngiri 500 ndikumugeria na no ngumugeria ringi rimwe nigetha angituika ndakuoya ningutigira wa karindi nigetha nao mawamugerie tuigue kana hihi ni agugikinya handu angikioneka angituika ni akuoneka no wega na kiaga no wega no ni ndirehoka ni akuoneka rita riri tondu ni uru muno ukorwo ni ugeririe na wana ndagwetha ndoroya thimu.
wa jukuru mutige wethokia mathie Nairobi kugera bithi tigai wethokia mathie Nairobi kugera bithi tigai wethokia wakinya Nairobi eyetwa Nairobi tigage thamo wekera taiti nera tujamereche tigage thamo kuringana na uria ndirona ndaroya thimu no ni ngutigira wa karindi mari na kamonde nigetha gutigirira ni mamwetha na marikia kumuona bururi wothe wa Kenya no kinya umuigue nigetha mamenye muhotani orona ni menye muhotani no Inoro mogene montare Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro Oroshine. Roshine rwega ithaini riri turiria thaa inya uri mucini wa tugina utana Inoro FM maya ni mohoro ma ithaa riri na njira nguhi munini wa mutongoria wa kiama kia DCP Cleophas Malala nemenereirie wathani wa thirikari ya gatano ya mugathe William Ruto akiuga ni utororoketie hari ungumania na wagarari wa ihoto cia umundu. Malala neraneirie ati atongoria mwaho wa mung'ethaniro magitongorio ni Rigathi wa Gachagua, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka hamwe nangĩ ni makarugamia muhuranĩri ũmwe ũrĩa ũkang'ethanĩra na Ruto irebe-inĩ ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 ekwaragia tabarĩra-inĩ ya Hagaria. Mzee Moi alikuwa na historia yake ingine ambayo pia watu hawakupenda, lakini sisi watoto wa Mzee Moi tukiambiwa leo tukumbuke Mzee Moi, tutamkumbuka kwa maziwa ya Nyayo. Leo hii ukiambia watoto wakumbuke rais wao, watakumbuka walipigwa risasi wakaaga. Mtoto yule ambaye hapa Kiambu, yule msichana Bridget, alipigwa risasi kama amekaa ndani ya nyumba. Hayuko maandamano. Mumona watoto wa Butere Girls wanapigwa paka tear gas wakienda kufanya talent showcasing yao. Huyu president wetu tutamkumbuka kwa nini? Moi alitawala for 24 years. Hako na kitu tutamkumbukia. Ukiuliza watoto Kibaki utamkumbukia nini? Watasema Kibaki alileta masomo ya bure, free education. Ukiuliza je, Ruto utamkumbukia nini? Ni lazima tuangalie William Ruto must be taken home first. Ndio haya maneno yote mtu yangu yaweze badilishwa. Kama atakuwa bado pale State House, mimi nimewaambia Wakenya wataumia. Ihinda-inĩ rĩu nake mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩ akomithĩtie kĩrero igoteti wa Rũmena ukoretwo gĩtheremio nĩ mũnini wa president wa kerĩ Rigathi wa Gachagua. Kĩũnjũrĩ ugĩte Rigathi nĩwe waremirwo nĩ wĩigĩrĩrĩki ũrehokeirwo thirikari-inĩ na thutha wa kũhagũrwo mwaka-inĩ mũthiru rĩu akoretwo agĩthingĩrĩria atongoria othe athure kuma Gĩkũyũ-inĩ makorwo makĩmuma thutha kĩa hinya. Tutiamenanĩre nĩ kĩndũ kĩngĩ musimamo tondu guorie nĩ gũtigwo na William Samoei Ruto rĩ ũcio nĩ musimamo wakwa na nĩ choice yakwa na nĩ wa choose kuma thirikari-inĩ tondu ndiragũkenia thirikari ĩno no we musimamo waku rĩ ũrenda ũtuĩke we no nginya ithuothe tũrũmĩrĩre musimamo waku akorwo ti ũguo mautikinyehie. That is the issue. Ati we rĩ handũ uge wĩna komu wĩna koigo wa nyina rĩ ũrauga akorwo tinie rĩ ĩno nyũmba yothe gũthiĩ thĩ ĩtagwo Samsonic theory yake. Ura Samson ile wakinyere muthenya ya muico ri arutwo maitho na rengwo njuĩrĩ ri anyitire nyũmba yothe akiharũrũka nayo. We na rĩu athondeka atiriri angikorwo maũndũ maku matikwagĩrĩra ri ũkũharũrũka na nyũmba yothe. Koguo laiti yakwa ri yathirĩire kwa yakuga ni no support William Samoei Ruto. Muthungu ugaga atiriri majority wins but minority have their say. Wakinyire kugĩtuĩka atĩ niĩ tondũ rĩu ndatigwo na andũ akwa erĩ thĩinĩ wa Laikipia na wewe na andũ 10 thĩinĩ wa Laikipia wĩna laiti yakwa rĩria andũ aku 10 thĩinĩ wa Laikipia no niĩ ndĩ na laiti yakwa rĩria andũ akwa erĩ thĩinĩ wa Laikipia. Tugitigana na ũhoro ũcio wĩgiĩ ũteti tuthiĩ kũrĩa mwena wa Laikipia kũrĩa thirikari rĩrĩ ĩkĩrĩire kambeini ya kũnyihia ũthũkia wa rĩera ũrĩa umanaga na ndogo anyitite mirũhonge-inĩ rwa ũkui nĩ mahĩmbĩirie ngari ciria ihũthagĩra
hinya wa thitima rũgamĩrĩria sako ya 4NT kũrĩa Nyahururu nĩo ica ikuhĩ kũrũgũria ngari icio makiuga nĩ ikũmatigĩria baita nene makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ thogora wa maguta ũhaicĩte na gĩkĩro kĩnene. Nĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Thoko ya ngari cia kũhũthĩra mwaki wa thitima ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka gũkũ ene sako cia ngari wa ũkui wa mũingĩ makĩoneka kũmũrĩka ũhũthĩri wa ngari ici. Ũkĩte kwambĩrĩria ngari cia thitima nĩ mwona tũrathiĩ bũrũri ũrenda gũtuĩka green, nĩ ciothe tũkĩrwo tũthiĩ green na ithuĩ tũkorwo hĩndĩ ciothe tũkenda gũkorwo twĩ pioneers. Ngari ici ikĩanjia gũkinya matũũra-inĩ mamwe ikĩrũgũrĩria mwena wa Nyahururu. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya BDB Basigo Limited ugĩte marĩ na mũbango wa kũrekereria makĩria ma ngari ngiri ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ sako ya 4NT ĩkĩingĩra ikundi-inĩ 14 iria cianjĩrĩirie kũhĩmbĩria ũkui wa ngari ici nginyagia rĩu. Sako ĩno ĩrugũrĩtie ngari igĩrĩ iria citanyĩtwo kũgeria wagĩrĩru wacio wakinya nĩ thabarĩ ndaya. Mwona maguta nĩ magĩte goro, andũ no gũkaya marakaya. Rĩu tũrona kĩrĩa tũgwĩka kĩega nĩ kwamba gũkĩrehe kĩndũ kĩngĩtũhũthĩria maguta nĩgetha biacara ĩno ĩtigie kanyamũ. Nja wa Nairobi ĩno nĩyo taũni itũ ya mbere gũka gũkua andũ na ngari cia thitima gũkũ. Nyahururu nĩyo the first charging station harĩa ngari ĩrĩnyua mwaki no haha hakuhĩ na ofici cia 4NT. We are sure that the owners of these vehicles, SACCOs like 4NT, will actually be making between 20 and 30% more than what they are doing on their diesel vehicles. Rĩrĩ no ikinya rĩmwe rĩa kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa ngari citakũrekereria ndogo ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũkangia rĩera na gĩkĩro kĩnene. Rĩu ũthundũri ũyũ ukioneka kweheria ngari iria ihũthagĩra dithũrũ thoko-inĩ ya ngari ta ici. As you can see what's happening with the fuel prices, and we've got an e-mobility tariff which the government started 2 or 3 years ago. Ngiribota Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Naguo thukuru wa mũthingi wa Gĩthora Ikimbo kũrĩa Ruiru Kiambu nĩ ũgunĩkĩte na irathi njerũ 11 iria ciakĩtwo kũhetũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF. Arũgamĩrĩria thukuru ũcio hamwe na aciari makiuga kũhingũrwo kwa irathi icio njerũ nĩguo gũcangĩra na njĩra nene kũnyihia mũhatĩkano wa arutwo makĩria ma 3,000 arĩa mathomagĩra thukuru ũcio. Mwandĩki witũ Moses Gigi nĩ aratarĩria. Mũtarando ũyũ wa irathi 11 wakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF Ruiru thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthora Ikimbo, thukuru ũrĩa wĩna arutwo makĩria 3,400. Aciari na arutani matongoretio nĩ Wanjiko wa Kariuki makĩgathĩrĩria mũbango ũyũ ona gũtuĩka maugĩte no marabatara indo ingĩ ta cioro na rabu. Ũndũ ũrĩa mũĩ ũrĩa andũ marĩ aingĩ noguo mathĩna makoragwo me maingĩ. Tarĩu nĩ tũrĩ na thĩna mũnene mũno wa cioro. Nĩ tũrakĩirwo irathi 11 nĩ thirikari cingĩrĩte ciana 1,500 a junior school na tũtirĩ na cioro, koguo no twende cioro nĩgetha ciana icio itigethia kũthi kũnene irathi handũ hanene mũno cioro, na no twende ningĩ laboratory. Tukanatio mũno nĩ Mheshimiwa King'ara nĩ atwakĩire irathi, nĩ atũhete rockers na nĩ atũteithĩtie na maũndũ mangĩ maingĩ. No tũrathiĩ na mbere na kũhoya korwo kwahoteka kana tuone wafadhili angĩ moke matũteithĩrĩrie tondũ cukuru ĩno itũ ĩna ciana nyingĩ mũno, ĩna ciana ta 3,500. Mũmbunge wa Ruiru Simon King'ara akiuga thirikari nĩ mũteithĩrĩirie gũkinyanĩria cioneki ciake na mũno makĩria harĩ rũhonge rwa gĩthomo, akĩũria aikari a gĩtarũ gĩkĩ kwaga gũtirika thirikari. Ndikwenda kũria nĩ tamu cigana kana nĩkĩ, niĩ ngwenda kuga niĩ ndĩ mwana wanyu na niĩ nĩ kwĩhotha ndĩhothete, tuone maendeleo yamekuja hapa. Hizi kabla zitakuja, sijui itakujaje, lakini kabla siku, lakini sasa kabla zitakuja ni kuwa kwa serikali au nje ya serikali siziki. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 22 ya umemerekia mũkinyanĩru. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Amũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5 rũcinĩ. Twathiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na Jathani Kamau, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
ndä mwana biacara wa Murang'a town na no twende tuthererie tauni niguo tuhote kuhura biacara tutarĩ na thĩna. Mũikari wa Murang'a woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Murang'a edition. Maragi ũngĩingĩra kĩrata kĩa Wambũri ũguo mĩkora ya thikũ ici ĩcokete kũiya na nduthi ĩthiaga ĩkĩhithia kĩa Wambũri gacui kau gakoragwo gekoo mũno. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 25 mweri wa mũgwanja mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Mũkũyũ hakuhĩ na taũni ya Murang'a. Mũikari wa Murang'a wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa thirikari cia matũũra nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Ũhoro wa licensing ũkoretwo igũrũ mũno na no